Bachirine go county reko. Siago Lamu. Haya, Odogi. Queen Ray. Yes. Ni hari muthuri wandikitwo na mandikitwo 17 kahinda-ini ka mĩaka kuma riria mona kianjiriirie uga kinyamukira gitagwo Piper coro no na gicoro kiu kihuhagwo imagine mundu ucio akoragwo andikitwo wa kumukiria rucini no ni kinyamukira rahuhire na rahuhire agithiaga nigetha ruge signify fading akiniehera mundu uyu Piper ri okaga taru rari horetagwo Melvev Melvev ri ni arakoretwo atiga wira tondu mutumia wake na andu ake ni marakwite ri kogwa agitiga wira no ni ritwo ni Queen atiriri family yaku yokaga fast kugo no gikaigwa ndukota kuroka wira ri ni ndu wa family ugathi na ndukurio ni andu akwa no uyu Piper niwe umwitaga rucini atamehuhaga atia dakika 15 every day nigetha Queen yokire ni the standard page 8 muhuhi wa coro wa Queen etagwo Piper thaici aretwo Major Paul Ban no rahuhire ira tondu ambiriirie last year okire last year ucio gwetagwo Melvin ri niwe waikarire miaka mingi ikaikaria miaka 5 no kuma riria kwambiriirio andu aya wira wa Piper ri wakirietirwo 1843 nigo akiritirwo wira ucio na wira wake Kamau ni kuthie haria hakunja o rucini handu ha alam we niwe atina kamugambo ga Piper ri nikatumuga Queen igwe ngoro ya igwa wega akaigwa ikorera agokira ukaho every day ni unducio no kaudo kega na andu matira mwira wake na ruwira wake ni ronekire ira na ni mundu mwe wa mathaga na maundu maria Queen arorago ithiro na kirauni giki giake ri ikoragwo na dhahabu ile koragwo na 22 carats mundu we page ya mbere yukwena ithanduko-ini riake ni yukwena kirauni na niona mathaga make haria mbere ni rona gakandi kandikitwe gakandi rona kandikitwo na white ri karandikirwo ni murio na arandikire ciugo King Charles the Third araigire atiriri in loving and devoted memory Charles R Arari ni kuga Rex na Rex na kilatini ni kuga king Charles King ru hadu haige Charles King arikire Charles R na R ni kuga Rex itaurito na kilatini ri ni kuga king na itaurito na gikuyu ni kuga muthamaki good riu gwiciria bica cino to getiga mwiroreri nacio ici cia cigekiretwo gatheti-ini cia front page tondu na gatheti ria maundu maingi roiga no bica yekira cia ithanduku riri ria Queen Elizabeth wa keri rikuitwo ni jeshi yake na ni makorekiro maundu ma mothe aracoka arathikwo wika arathikwo ni family yake andu ake hakuhi muno acha tiguthikwo arathikirwo ni kuigwo handu ni kuigwo maigagwo vault-ini Royal Vault na ru tondu riri muthuri wake no akwite last year ri no nginya mwiri wake ongirathongirio nigetha wa Queen ri uke mbere haya na riu ri maigitwo Queen muthuri wake baba wa Queen niwe King George the Fifth na Victoria yake na Victoria riu nake matithikagwo na tiri aya acha igago at the Royal Vault na ndironire atiriri Piper ja kuhuhari ni ndio ithanduku ria ja kwehera ni rikathi na thi ni kugucio ni kirini rithia na kirini ni toka gwathia thia guku yani ati muikarite haha ni kuina muraina age na mukiombolezaga Piper araja kuhuha ndiona kwaja gucenjia ndiona kindu kianjia guikuruka rigucagio na kirini arigathi riu na kuu the vault-ini rikaikuruka riu vault-ini na ni acha timikada acha afu ri hau kiria ri ni St George's Chapel ni ta kaburi kanitha ucio ni ta wakitigurura kaburi ni kuo guthikagwo the kings, queens na princesses ni kuo mathikagwo nona kurokite atongoria aigana thi ngima makiria ma atongoria 500 turari kuo na ithui niki gia gituma okay ndakionire wa America ni turakimenya gego kana ngari ciake
Hagi ha bathi urahonire atia kama hatire na thina bathi yo ri ni ta ndege ya thi ya hatire na thina tondu no na marari ingi ni tondu wa kindu to logistics security ona kigiothe ri mathiete me hamwe ri ni gitio kinene muno ni ndona president witu Ruto maikarante Samia Suluhu urachia iyo ni bathi hana atia iyo tita ichi wonaga cietagwo atia asa kuzigweta tu Digizigweta ndikahurwo niyo taire ku ona ndikogweta iyo katari ndege no ni harari hega hau ndinona akenya marahoire na uru ungirathire mitandao-ini ri nginya ndu maraigaga atiriri ndicioke na hau thutha undu uria mamenyerete culture itu ya matatu ri nira enjoyagwo but for the sake of security ugo rajiraga andu ani marendaga security andu 500 ni night mea atongoria 500 me handu hamwe njoroge kuma security ri ti undu muhuthu ona logistics security no mahe no uta imagine ati o mundu na taru tuge president na gari yake na gutingira hota ni ndirona mahitia hau ni ndionire andu marahirwo gitio andu maratamburirwo na andu marendirwo muno ni uthamaki wa Ngeretha hari ni hau ati kila ndu matana understand ri maronire bica ya Kenya matinona ati nginya atongoria gitiga president wa America na hii Macron aya geothe ri marokire na nona hende ciothe ungenda kuruta undu mahitia ri no uri ona mahitia macio ya giko wi mwethi mahitia no uri mona no kuringana na ani ri hatira mahitia na mundu twagibange mathiko make tukione uria we muko mwina u tena mutarani wa maundu ma meikarire ni otitaga life skill coach etagwo Paul Gonyi na tuko na kitharia thaa 2 na ndiramenya thaa 1 ratwara kuria Mukurwa-ini tuna mheshimiwa John Kagucia mubunge wa Mukurwa-ini tukiaria maundu ma Mukurwa-ini maundu ma bururi na uria gukihana na ndikire na Inooro Ruciini ni rwega na ni uria othe kurathire muthenya wa ira ndionire uri uhoro wa gitio kinene muno na ndocio nigo wikirirwo ngatheti-ini citu ciothe koguo nituko tukira maundu macio mothe na njira ndikiru makiria ma mathiko ma Queen Elizabeth wa keri iretwo End of an Era na Farewell like no other ate muhui wa coro okiragia Queen akauhuha Queen okire gutire alam Nwega muno nundu wa gwitikira gutwana ithire kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhi maitha riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji igongona ria mathiko ma Queen Elizabeth wa keri riratafanirio kanitha-ini wa Westminster Abbey makiria ma andu bilioni 4 kuma kona ciothe cia thi makirumirira kwitukira TV na nenda cio kinyaniria no president arugamiria thirikari na andu angi 2,000 ni maretitwo igongona-ini riri gitaru-ini kia Africa gikirugamirwo ni President William Ruto wa Kenya murunawe wa Samia Suluhu wa Tanzania gatagati-ini ka atongoria angi uhoro turaheo no marikitwo mohoro witwo Njenga wa Wambui ni ugiteri wa gikiro kia iguru uria wigitwo kona ciothe cia mucii wa London bururi wa Ngeretha igongona-ini ria mathiko ma Queen Elizabeth wa keri riria rigomanitie ma president na arugamiria thirikari 500 na andu angi 2,000 aria maretitwo kunyitanira na family ya Queen Elizabeth wa keri mathiko-ini maria matafaneirio kanitha-ini wa Westminster Abbey. More representatives of foreign governments, among them the President of Tanzania. President William Ruto na murunawe wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni amwe ama president kuma Afrika aria mauma igongona-ini riu riria kuringana na mathaa ma gitaro kia Afrika ya irathiro riambiriirie thaa 7 cia miaraho na thutha wa andu othe gukinya tarubeta ya huho kionereria kia mathiko ma iteo cia mbiraru ni mambiriria mwiri wa Queen Elizabeth wa keri wigirirwo ngari-ini ya kugucio kuma Westminster Hall uroretio kanitha-ini wa Westminster Abbey London. Ngari ino ikuigirirwo mwiri niwe ikoretwo ikigucia miri ya thamaki na Queen aria makua bururi-ini wa Ngeretha
kuma mwaka wa 1901 na thutha wa gukinya maofitha mbutu ya mbiraru mainamitie mitwe yao ari kionereria gia gucakaya na gitio kia mwiri wa Queen Elizabeth ukiingirio kanitha thĩinĩ. Mbere ya hekaru-inĩ no haria mwiri wa Queen Elizabeth wa keri uigereirwo noho manyitithanirio igongona-inĩ rĩa ũhiki mena muthuri wake Prince Philip ari na ũkũrũ wa mĩaka 21. Thutha wa mĩaka ĩna ena ũkũrũ wa mĩaka 25 noho akindĩrirwo gũtuĩka Queen tarĩki 2 mweri wa 6 mwaka wa 1952 thutha wa gĩkuũ gĩa ithe King George wa gatandatũ. Aganĩtwo ta Queen urarĩ na mĩthingi mĩrũmu ya ũtongoria, mwendia andũ na thayũ, makĩria hoka nĩ kũrehe mabũrũri hamwe ta ũrĩa koretwo agĩka gatagatĩ ka mabũrũri 56 maria makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya Commonwealth. To remember her long life of selfless service and ensure confidence, to commit her to the mercy of God, our Maker and Redeemer, to a church where remembrance and hope are sacred duties. Follow the Queen's example and inspiration of trust and faith in God, can with her say, we will meet again. Thutha wa ithaa rĩmwe makĩrũmĩrĩra mũtaratara wa mathiko kũringana na kanitha wa Anglican kũrĩa Queen Elizabeth wa kerĩ ararĩ mũrũmĩrĩri na mũtongoria. Orĩngĩ tarumbeta ya huho arĩ kĩonereria kĩa mũthia wa igongona rĩu rĩrĩa rĩkũrũmagĩrĩrwo nĩ makĩria ma andũ bilioni 4 kuma kona ciothe cia thĩ. Kuma haha mũingĩ ũcokete ũkagĩa kanya kangĩ ga kuugĩra Queen Elizabeth wa kerĩ ũhoro. Ithandũkũ rĩake rĩerekeirio gĩikaro-inĩ kĩa ũthamaki kĩa Windsor kanitha-inĩ wa St George's kũrĩa famĩlĩ ĩgĩte na kanya ga kũmugĩra ũhoro mbere ya twarĩtwo kanitha-inĩ wa King George VI Memorial mwena wa Windsor Castle kũrĩa mwĩrĩ wa mũthuri wake Prince Philip waigirwo akua mwaka-inĩ wa 2021. Akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 98 na akoretwo arĩ Queen kwa ihinda rĩa mĩaka 70 na thikũ 214. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui. Nega mũno Jenga wa Wabui. Kambe ya mbirarũ cia Ngeretha ĩrĩa ĩkoragwo na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ manyitanĩire kana nĩ manyitanĩire na andũ makĩria ma bilioni 4 kuma mĩena ĩtiganĩte thĩinĩ wa thĩ kwĩrorera mathiko ma Queen Elizabeth kũhĩtũkĩra TV-inĩ. Komanda wa mbirarũ cia Ngeretha kambe ya Nanyuki Kano Duncan Mann augĩte Queen Elizabeth wa kerĩ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mabũrũri 56 marĩa makoragwo ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ya Commonwealth. It's our opportunity to pay our respects to our Colonel-in-Chief or Commander-in-Chief of the British Army for the last 70 years. So it's important, particularly being here in Kenya, that we get the opportunity to come together and celebrate her life as the community that she's led. She was a symbol to all of us, a symbol not only for the Commonwealth, but also to many of us who served in the military. And as you all know, she was quite elegant, she was non-controversial. The impact, of course, is great because our relationships date back to time immemorial. And those of us who live in this part of Laikipia where the British troops trade have also enjoyed a long-standing relations with a beneficial developmental matters. And so we grieve together and we hope to continue cordially. Mĩrĩ ĩngĩ mũgwanja nĩ yonekete rũĩ-inĩ rwa Yala kũrĩa mĩrĩ 32 yarutirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrigitani mwena wa Yala kaunti-inĩ ya Siaya augĩte atĩ mĩrĩ ĩno ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rũrũ kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Wairwa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Ona gutuika maabitha borithi ni maregete gutumuka, murugamiriri wa ruhonge rwa urigitani mwena wa Yala kaunti-ini ya Siaya, Ndagitari Bruno Okal ni ekirite mukonde kuonekana kwa mĩĩrĩ 7 ihinda-ini ria mĩeri 2 iria irutitwo rũĩ-ini rwa Yala ni maabitha borithi. We are having 7 unclaimed bodies. 3 of these bodies were collected from River Yala based on the police report. And the remaining 4 are bodies collected from the community along the river. Out of the unclaimed bodies, 6 are males, while the remaining is a female. Ruhonge rwa urigitani kaunti-ini ya Siaya rumburite ati mĩĩrĩ ĩno ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ ĩna mĩkwa ngingo, ĩngĩ ĩna ciara cihana tarĩ ndinangie na nĩcinĩtwo na njĩra ya kũgiria ĩtambũrĩkane. Kuingiha kwa mĩĩrĩ ĩno koimĩte mocarĩ ya Yala, mweke wa gũtungatĩra kaunti cia Kakamega, Vihiga na Siaya torĩa ũkoragwo ũrĩ mũtugo wayo, tondũ ihinda-inĩ rĩmwe ĩngĩkua mĩĩrĩ 16 tu. So it is my plea to the community to come and help us identify these bodies so that they can be accorded decent send-off. Nasikia tu fununu, mabodi zinapita na sisikii hata wenye wanatafuta bodi yao. Sasa nilikuwa naomba tu wana Kenya, mtu yoyote ile mtu yake amepotea, tafadhali ebu kuja area ya Siaya River Yala tuangalie, ukuje uangalie mochari ya Yala na Siaya tuone kama mtu yako inaweza patikana hapo. Kiambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩguo mĩĩrĩ ĩngĩ 32 yarutirwo rũĩ-inĩ o rũrũ, no thuthuria wekwo gatagatĩ ka mĩĩrĩ ĩrĩa yarutirwo kwarĩ ya maabitha a borithi marĩ ũtungata-inĩ na angĩ a tene rũhonge-inĩ rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nwega muno Waweru wa Nyambura ni undu wa riboti iyo yaku. Twambe twikire tugicoka ndiko kumenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wangula kwĩrĩra ambunge ati marĩhi marĩa mambĩte kweherio ma njohera mahota gũcoka. Icio nĩtũkũmenyithio twacokerera reke twambe twikĩrie. For the first time kijiji ile kidogo kabisa imetoa the deputy governor wa Murang'a County. I'm 29 years. I was very active in the politics of Murang'a County. Niliitwa nikaambiwa where are your papers? Do you have the necessary papers? To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Siuhoneire hinya muno. Words have life. Bona sikuelewi. Maundu maria mothe urora gukiuga ni ubatie muno kuvacirira maundu maria uroiga. Wirorera uta urabatara irio strong. Nikio ni ndaguthondekera nduma. We nikio urekira. We ndagitari. The great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Nituthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Hihi no wende kwĩgira handu hega ha gwaka nyũmba yaku ya gũikara kũndũ kũhoreru na gũkũrĩte. Kambuni ya West Hill Shelters Limited nĩ makũreheire Hillside Gardens Muthara, o haha wĩteithie ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩgwatĩre broti na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499 handũ ha 550 wagũra cash. Tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor, office number L20. Kana Thika Town T Plaza 4th floor. Nitutwaraga andu o muthenya kuona broti hatari marihi. Uhoro makiria hura thimu 0727 200 West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Dore waga kudora gai dore waga kujikaria yokurete kwe malika madengai wanga isiode niwe ngata doti gokore to me marata waikuhe ingeriga nire oro akodo magotaro
wigire rwimbo ruu rwita rugambi rwa thimo yaku hihinya *811*277# *811*277# na ndukariganirwo Inooro ni muci wa aini othe. Ni wega muno ndu aguthina mbere guikarania na ithuĩ na ũrathina mbere kũrĩa mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula augĩte marĩhi ma njoherera ma cikaro cia ambunge na marĩhi ma thabarĩ iria ambunge mathiĩ mahota gũcoka na thutha wake gũkorwo na gĩikaro na commission ya gũthũrima mĩcara ya maabitha thirikari SRC. SRC yerehetie marĩhi marĩa ambunge marĩhagĩrwo kana marĩhagwo rĩrĩa magĩa na cikaro bunge na nginyagia gũcokerio mbeca cia maguta marĩa mahũthĩra rĩrĩa mathiĩ icigo-inĩ ciao cia ũmbunge, ikiuga atĩ marĩhi macio nĩ makuongerera mũingĩ mũrigo wa mĩcara. Commission ya mĩcara ya SRC nĩ gũkorwo na kanya ga gũtarĩria mũtaratara wa marĩhi macio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthomithia ambunge mawatho na mĩtaratara ya mbunge kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi nginyagia mũthenya wa Jumamothi. We live incrementally. We don't live by reduction. Nobody in their right frame of mind will interfere with your car allowances, with your mileage reimbursements, and with your mortgage and everything else that you have been having, because that is your entitlement. And as your speaker, I'll ensure that we engage positively, and we have advised SRC that they are not frustrators but facilitators of members of parliament to do their work well. Yangu tu ni kuomba SRC pia watoe ile analysis walifanya kusema ya kwamba huyu public officer ama huyu state officer hastahili kukua na yale marupurupu wale public officers wengine huwa nayo. Wajua akifanya hivyo itasaidia sana wa Kenya. Na hau nĩ tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ona njĩra ta ĩyo nĩ wona cianda thaa 3 cia rũcinĩ, kahinda kega na ngakena mũno we ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera o harĩa hothe ũrerorera Inooro Ruciini. Good morning. Mũndũ gwĩtwo Jacob Gĩcũhĩ wa Njoroge, mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Mũritũ, geithĩka mũno Baba Dogo. Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre, geithĩka mũno, araiga haha ha mĩcara ambunge mekũnyitana othe. Esther Maina nĩ ndakuona ndĩramenya arimũ mothe me mĩciĩ. Haya, mũndũ gwĩtwo Maina wa Mĩguĩ wĩ kũrĩa Changamore njĩra tuko pamoja. Mũndũ gwĩtwo Isaac Njegara njĩra kũrĩa Kakuma Turkana County hakuna mawimbi. Ndikĩũĩ ũragĩtwĩrorera atĩa. Haya, Shiroka Mamwe kũrĩa Rũirũ, geithĩka mũno, mũtũtwarĩte wega biũ ndĩkĩga njĩtagwo Mwangi Nyamaza, mũndũ ngeranjĩre etagwo Annie Mutebas, araja good morning na ngakena mũno nginya nĩ kaimoji kau wekĩra hau. Mũndũ gwĩtwo Annie Mutebas, mũndũ gwĩtwo Nancy Ndirango, geithĩka na Esther Gacũkĩra njĩra atĩrĩrĩ, good morning, ũigeithia my husband etagwo Ng'ang'a na ciana ciakwa nĩcio Joy, Eunice, Kevin na David, tũkoragwo kũrĩa Rũirũ Kimbo. Winfred Kagwĩria geithĩka mũno na Anthony Ngũgĩ na mũndũ gwĩtwo David Inamwagika. Iya nĩ mũndũ wĩtagwo David Inamwagika na njĩra atĩrĩrĩ kũndũ wĩtagwo Kilifi County arajĩra kũu no thayũ. Mũndũ gwĩtwo Kiro artist wa Ndaragwa Ngamini, geithĩka mũno, araiga ũgitĩri ũrarĩ mũrore mũno mũthenya wa ira. Assalamu alaikum. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo hatarĩ nganja, ũkiuga mũndũ aiga assalamu alaikum ũkamenya nĩ mũthuri ũrĩa mũrata witũ wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo etagwo Ismail kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Karĩti mwena wa Sagana. Geithia Kamau hau na wafuata hapa Silent Hotel kũrĩa Kĩhingo Njoro. Mũndũ ngeranjĩra etagwo ha tũtiumaga twetereire Inooro nĩ Don Doado wa Mũrũka, Mwalimu Weston nĩ ndakuona na Jerry Eunice ũranjĩra ngũgeithirie nginya Sobayen na all the Sobayen family. Mũndũ ũtwo Kenya ira tũra kũndũ gwĩtagwo Bengaluru nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa India na ranjĩra ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ thaa 2 na ndagĩka 50. Koguo nĩ ũngĩenda gwĩka mathabu ma India nĩ mũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Kinyua wa ira tũra njĩra rero kũririkana twarĩte mũriũ ũgwĩtwo Mark ũrĩa rathiĩ na mbere na gũthondekwo mwena ũcio wa India. Yes, kama mwana ũcio nĩ akwagĩra nĩ akwĩgua wega, no nyonaga ndagĩka ta citwaranaga mathaa nĩmo matatwaranaga. Hĩndĩ ĩyo kwandĩkĩte kuma rĩrĩ ikinyire haha message yake ikinyire 6
6:16 koguo aranjira ndirakorera ndi Bengaluru India na ni 8:50 am 6:16 am okay haya anyway niko salama ni twageithio ngeithi cia bata muno nie nawe na andu akura Laikipia ni Reverend Saitoti ni atugeithia rucini na Reverend Saitoti we Laikipia geithika muno we mundu mwega we mundu wa bata na uhurire thimu at exactly 9:30 am Reverend Saitoti exactly 9:30 am ohuhere coro Tengokanya mudo asko hasaro. Piper. The Piper. Mudo. Aya. Samu mothe ne atugeithia na araugia tereire tumuramure magatheti na ndari na uru. Iyo enge ni Joan Aded Katawajohi. Haya. Iyo ne ya grupu. Mundu gwitoka Ivansire. Arauga ire orari horo munene kuria Ngeretha mathiko-ini ma Queen Elizabeth II. Jeshi yothe ya nduthi ya Kamba ni mwageithio ni wanyu ugwitwo Martin Motito wa Kimuhu na ni ukoragwo ari chairman. Ungigathie Kamba ukore andu a nduthi chairman wao etagwo Martin Motito Kimuhu. Niwe chairman wa jeshi yo ya nduthi. Turerwo atia turerwo ni mundu ugwitohosana nigo gufatara gwethwo na guthuthurio kihumo kia ikuo icio cia andu acio monekaga kuria rwiro wa Yala na ni rwiro nene Meni muno die ndathi mwena ucio tukoragwo rumitie Western rwa kinya Nyanza ni rwiro nene Yala River kuri kinya Yala Swamp o ni rwiro nene die ndathi miena iyo haya mundu ucio ngira atugeithia ni Shegeje C wa Silver Mist Garage kuria bypass mwalimu Eston kuma Mwea kwa Boga arauga tuned na mehoride ona gutukana ka holiday kanini ni kiumia kimwe tondu mande ni gucoka cukuru na ni gucoka cukuru na tamu jeru kogo ginya mbeca mande no wega wa cukuru ni tukiragiriria ni matwetagirira ni thioke yaririria na mwalimu agakoigwa hau hapa ipa hena kimo no ni hanjoya uyo ni Steve Karaoke kuma Moi Forces Academy yes mundu rajira cia mburi ne hia ni atugeithia rucini no wageithika ucio ni ndreciria cio iga cia mburi ne hia ndreciria ni Mankush haya katchejiria thimu kuria nake thimu nyingi muno era nyingi cia thimu Mankush ndo kiatemwe niki ya gatata tondu akwandikire neno ai ni indo negufatara muhui wa coro mundu ni arafatara the Piper the Piper who walk Queen up every morning na huwa gacoro ndagika 15 yes for 15 minutes each morning as well as on state occasions nigetha Queen okire na tukihumuka nigetha tucoke na magatheti ri ira ni arahuhire coro wa muico na arahuhire agithiaga nigetha thio sound yake thie fedete ithie ihwererekeire kuonania go signify the end of an era ate ahuaga atia Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Anuradha, thikiriria Anuradha. Kwimenya ni kindu kia bata muno kimwe ni kiu gia kugia na identity yo ubaba ni uheaga mundu identity kai utari mukenu tondu ni ndirahikira karani wina thina na kihiko gitu kana neni utakoragwo wendete thina waku ni uriku
unataka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega mwa Optiven uriori only 400 meters kumaramine. Brotishine cia 50 by 100 na gukuno wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima o domwe na reri irio hahari tho Inooro. Ngundu ino ya one star project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 wakahinda ka mwaka omwe. Wigurire brot ya kwa muthi twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Good. Rĩu rĩ he mũndũ ũrathomera rũcinĩ atĩ Kamau twakũhe nĩ kũrĩa nĩ Ruiru kĩhunguro gĩkoragwo Ruiru hapana lakini magakachekehia ona ngari igĩrĩ cingĩhĩtũkana ona ngari igĩrĩ tere ya makena itingĩhĩtũkana igĩrĩ koguo rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ aheire ũhoro ũcio nĩ Kalenga sija nĩ ngũtũmĩra mheshimiwa na nĩ kagire gũcemania ngari igĩrĩ no ritingĩiganĩra nĩ ũndũ wa itingĩiganĩra tondũ ũrĩa ĩracekehirio nĩ arĩa maramĩaka magacoka makamĩaka ũru na tondũ poor workmanship tondũ nĩ kũrĩa Ruiru kwa mheshimiwa Kĩng'ara-rĩ na nĩnjũĩ mũheci nĩ twĩroragĩra-rĩ nĩnjũĩ no gwĩka kaũndũ ningĩ nĩ ngũmũtũmĩra video ĩyo lakini sikulenga niĩ ndirĩ andũ arĩa maiginoaga maũndũ ma mũingĩ. Haya tũthiĩ ngathĩti-inĩ kwenda tũthiĩ na ĩrĩkũ? Twanjie na Daily Nation. Daily Nation iratwĩra atĩrĩrĩ na ĩkĩrĩte rangi mũirũ ũkoragwo gĩsignify kĩeha na black tondũ na hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mathiko-rĩ wonaga andũ aingĩ mekĩraga nguo njirũ ĩta njĩra ya gĩtĩo kana ĩta njĩra ya kũmoni. Rĩu iratwĩra mũthenya wa ira nĩtũronire thirikari ya Ngeretha nĩ metagwo aristocrats. Aristocrats nĩ andũ acio metĩkanĩte na ũhoro ũcio wa monarch na ĩno ũtongoria ũcio wa king na andũ a kĩrathi kĩa igũrũ na agai a maũndũ ma gũkũ thĩ na monaga arĩa angĩ nĩ he kaũndũ maroraga arĩa angĩ andũ acio mũthenya wa ira nĩ maratuonirie magongona mao tutarĩ tuona ithuĩ twĩ muoyo manekwo hihi tondũ kũratika maũndũ maya nĩ mekirwo hĩndĩ ya Queen Victoria na something arĩa marĩ na hau kabere rĩu nĩ turonire atĩrĩ kũratika atĩrĩrĩ ngathĩti ya Daily Nation the last rites farewell at a historic state funeral historic mathiko megũtũra maririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa ũndũ ũtarĩ woneka thĩinĩ wa thĩ ũrĩona mathiko ta macio niĩ hakwa ndirĩ ndona mathiko ma mũthemba ũcio andũ aya-rĩ ũguo marũgamĩte-rĩ na harĩa ithandũkũ rĩrĩ thigari cirebangĩte tarĩ mũtharaba actually tũkũrora wega twathi ngathĩti ya The Standard no rũguo marũgamĩte mbica ĩno ĩ page 2 ndĩrona hena harĩ ithandũkũ rĩrĩ na gun carriage ndĩrona gĩkari gĩkĩ kĩa mĩcinga kĩmũkuĩte haha kĩmũkuĩire-rĩ ndĩrona kwĩna thigari ciĩ mbere nĩtũgũtarĩrio ũrĩa ciĩtagwo ngathĩti-inĩ ya The Standard na ici ciĩ thutha na ici irũgamĩte mwena na ũrĩa ciĩbangĩte wone ciĩbangĩte tarĩ mũtharaba ũguo cigoka ũguo na gĩikũrũka ũguo tarĩ mũtharaba na gĩkari gĩkĩ-rĩ tũgĩte gĩkari-rĩ kĩragucagio nĩ andũ na mĩkanda kĩhana rigicũ kĩhana rigicũ na no kĩo kĩahũthĩkire 1901 hĩndĩ ya mathiko ma Queen Victoria Queen Victoria thikirwo 1901 kana nĩguo akuire na ũnjĩra nĩwe wa discovery Lake Victoria nĩguo kwĩra twarĩ ũkua andũ airũ no rĩu andũ amoka gũkũ metanagia maũndũ mothe nao nĩo matwathire bahithe nĩkĩo tũmenyaga na tũiguaga na twandĩkaga gĩthũngũ ĩgĩcoka noyo yahũthĩkire mathiko ma Queen baba wa Queen nĩyo yetagwo King George the 5th rĩu nĩ yacoka yahũthĩka mathiko-inĩ ma Queen Elizabeth mathiko maya marathiĩtwo nĩ makĩria ma ageni 2,000
na waigua gukirwo ageni ni atongoria mabũrũri matiganĩte gũkũ gwitũ Kenya tũrarĩ kuo tondũ President William Ruto nĩ ararĩ kuo kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya arĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mathirwo nĩ mũthũngũ na mombĩte kĩama gĩtagwo Commonwealth. Mũthũngũ onathiĩ tũrĩ hamwe nake. No tũrĩ handũ akoragwo akiuga kaũndũ he maũndũ tũngĩtua gwĩka arege na ti ũndũ mũngĩka na tũtingĩmũrekereria na ndangĩtũrekereria he handũ twanyitanire nao nĩ ũndũ wa ũguo magĩtwathire. Acio angĩ nĩ ta President wa America Joe Biden na ũrĩa wathanaga bũrũri wa Japan Emperor etagwo Emperor gũkũ nĩ Emperor Naruhito na ararĩ thabarĩ yake ya mbere Rũraya kuma atuĩka Emperor ũrĩa arĩke ũmũtigaire wĩra kũrathwo Shinzo Abe arĩ Prime Minister koguo nĩ kũndũ kũna Emperor koguo nĩ kũrĩ monarch ona kuo Japan ĩni ya mĩaka mĩingĩ mũno mũno no rĩu kũu ti king nĩ Emperor Emperor na kuo gũkũ kũngĩ nĩ sheikh gũkũ kũngĩ nĩ Arabs nĩ sheikh nĩ kũraringana ta rĩu Saudi Arabia nĩ kũrĩ king kũu kũngĩ nĩ Ayatollah Ayatollah nĩ Iran Persia Ayatollah na Morocco nĩ juana kuo nĩ kũrĩ king nĩ kũrĩ king koguo ũhoro wa monarch ũrĩ ũkũ mabũrũri maingĩ na ndũgũthiraga acha nderorĩire igongona ndĩyũria atĩrĩrĩ nĩgetha mahote gũtransfer hinya ũyũ ũke kwĩ thirikari ya tuge ya kawaida rĩ kana tukiuga conventional tĩtarĩ monarch ta njĩra mathogora marĩa mangĩbocwo gwĩkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ũthamaki ũyũ ndũrathira maũndũ maya mekĩtwo makĩria ma mĩaka 1000 kama tondũ rehearsal ndino na terekirwo tu thikũ ici 11 Queen arakuire rĩ kama maũndũ maya no marekagwo Queen arĩ o muoyo atekũmenya nĩara ũkerwo tunengere bilioni 1 twina ka operation gũkũ London one kaũndũ kamũkoniĩ rĩu mũthenya wa ira mwana ũrĩa mũkũrũ wa Elizabeth etagwo Charles na niwe king rĩu Reto Charles King Charles III nĩ tũramonire akĩrĩte nguo ceremony cia jeshi aumĩtwo thutha nĩ ciana icio ingĩ ciao ithatũ hena Princess Royal etagwo atia Anne Andrew na Edward na ndĩraiguire atĩrĩrĩ na nĩ gũthikĩrĩria ndĩrathikagĩrĩria handũ atĩ ũcio Andrew ndakoragwo na mĩgendere mĩega atĩ na kũrĩ kũndũ Queen rĩ abocirwo kũrĩha mbeca nĩgetha mũndũ ũcio acokerio kĩrĩa yake ĩtagwatia status cirothire tondũ ndarĩ na gacira kega no ndarekĩrĩte nguo cia jeshi tondũ wa mĩtugo mĩũru nyũmba-inĩ ya ũthamaki ũcio Andrew ũngĩgĩa mĩtugo mĩũru nyũmba-inĩ ya ũthamaki nĩ ũhũrũragwo mandaraka kwendaga mũndũ na mĩtugo mĩega nĩ taniĩ Prince King Charles III arũmĩtwo thutha nĩ mwana wake wĩtagwo Prince William rĩu karingana na ũthamaki rĩ King Charles III angĩhĩtia akwena ndegũkwenda icigo icio ndaria rĩ no ngĩoya ũtongoria kana eherere ũrĩa ũngĩoya nĩ Prince William nĩwe mũriũ wake wa mbere ũrĩa maciarĩte na Princess Diana na nĩ warika rĩaku ũcio nĩ wa marika maitũ Prince William haya William rĩ angĩtia abdicate kana aregeri no ũngĩtuĩka nĩ George nĩ mũriũ wa William ũrĩa mũkũrũ ikũngĩũka George angĩ abdicate kũngĩthiĩ atĩa atagĩte twana tũngĩnengera Charlotte kairĩtu gake ka William Charlotte na kangiuga nĩ gekwenda kũhika kũndũ kũngĩ tũngĩnengera kana ga gatatũ karĩa mũndũ ũgwĩtwo William maciarĩte na mũtumia wake ũgwĩtwo Kate Winslet Kate Middleton. Yes. Kate Middleton yoyo rĩ. Koguo kau gatatũ kangeraga nĩguo tũngĩthi kwĩ harĩ. Rĩu nĩguo tũngĩthi kwĩ harĩ. Na harĩ tũtingĩmũne tondũ nĩ orire. Agĩthiĩ kũ? Rĩu kũngĩ neo. Tũngĩetha ũngĩ. No rĩu reciria ũndũ ũcio ngoro wa thamaki rĩ. Nĩ nyendete mũno. Mũno niĩ. No kũratuĩka Queen ũyũ nĩwe waikara mĩaka ĩrĩa mĩingĩ ũthamaki-inĩ. Mĩaka 70 gũtirĩ mũndũ ũrĩ waikara mĩaka teyo ũthamaki-inĩ wa Ngeretha aingĩ ekairĩtu kanini na arĩ Kenya arĩ gũkũ gwitũ baba wa gĩkua in fact arĩ kũrĩa Nyĩrĩ baba wakwe nĩguo erirwo King George nĩ ahurũka rĩu endũ ĩno watuĩka
muthamaki koguo before Queen Elizabeth hari King George au hage hari u Victoria yani kuma miaka igana rimwe ukoretwo na andu eri ni Victoria kuire 1901 ndona ta hari mundu ta uria waregire no arika no uria he uranjirire wari akorwo ho akirega atiga twathigathĩtie ĩno ena andu acio othe no uyu ni undu wikitwo bururi miaka makiria ma 1,000 ni history no haya tuthi page 4 ko ni twathigathĩtie sana ni tukwena maundu mangi page 4 aratwira atiriri kiama kia UDM kiminaga atia UDM ni kuga United Democratic Movement nona ni kuri ODM iria ni Orange Democratic Movement kogo na hena UDA United Democratic Alliance na riu hari na UDM United Democratic Alliance ciothe tiraga kigo democratic na ni marito marahuana riu kiama kia UDM na kira kironeka ta ikorwo gikinyitwo baru ni andu a mwena wa bururi uria tugaga North Eastern na gukugwo ta county cia Wajir Marsabit Mandera icio ciothe na Garissa na Isiolo ni marehera ni matumite marua makiuga matirenda guikara Azimio tondu mwandikithia wa ciama ugwitwo Anne Nderitu ni eriga kwandika iro na akauga atiriri UDM ni Azimio ona mweka atia muri kuu mutire moima ke watho mwe Azimio nginya ria mukoima no riu aya maraugire aceithio ni tuimire ithuĩ tutige gwitanio na Azimio tutiri yako na mena seneta atatu na mena abunge 11 mena 11 legislators, among them 8 members of the National Assembly and 3 senators. Acho ni andu aingi abunge 8 na senators atatu acio ni andu 14 mariga maime ku mariga matiguikara ku na ni mandikire Anne Nderitu registrar makimura ithuĩ ni twarekanirie na Azimio ni twekire kindu kiretwo post election agreement na watho ni witikiretie na tiga uguo magacoka makaiga atiriri ni mandikire senator o speaker wa senate ogwetwo Amason Kingi na magacoka makaiga atiriri they have taken issue with the letter by Miss Nderitu and Nderitu no mwandikithia wa ciama informing Parliament of the party's connection to Mr. Odinga's Azimio. They have instead insisted that they belong to President Ruto's Kenya Kwanza Alliance pursuant to a post-election agreement signed between UDM and the President's coalition. Kogo he mundu mekite ni maiguanire mbere ya githurano no thutha ya githurano ri ni mangiekire mena wiyathi wa gwika uria mangienda no ru hari hena thina ri ni haria watho-ini wa kiama kana agreement ino yekitwo coalition ino ya Kenya ya Azimio ri yaugite before githurano during githurano na ta githurano muigirire gwikara kahinda kaigana pact etara cenjio iyo niguo rikio baraiga ati they were coerced to sign coerced kwa no igo kwa simundo ne kugate nta kunyitiro fundoki kia hinya ati no nginya usaine haha njoroge no nginya usaine haha akondura saine haha acira karia gaku riu ri Loigo maraiga atiriri the UDM insists it has signed a post-election coalition deal with Kenya Kwanza citing its constitutional rights to free association which it says supersedes the deal with Azimio that was secured through blackmail. Tukinyia no ni makigira kwa Azimio maingirire ni ndu wa kuhahurwo na kwenderio guoya no ru thutha wa githurano guthira ri ukoroka freedom ya gwika uria mangienda ya association kuria bunge ya senate ri UDA ni eroiga Boni Khalwale senator wa Kakamega niwe senate majority whip senate majority whip etagwo Boni Khalwale senator wa Kakamega Senator Aaron Cheruiyot wa kuria Kerisho niwe majority leader ya gite kini kire gaikariro ni Kipchumba Murkomen riu kena Aaron Cheruiyot deputy wake ni Senator Tabitha Karanja Kiroshe wa Naikuru Senator Steve Lelegwe wa Samburu niwe deputy majority whip wajira no
Senate ni Kalwale. Ni Kalwale. Okay. Eke gucokerere wega tondu ici mani marito tofati kuririkana gahinde ciothe. Majority leader wa Senate ni Aaron Cheruiyot, senator wa Kirishu. Icio ni majority. Deputy wake ni Tafitha Karanja Kiroshe wa kuria Naikuru. Haya. Ni majority. Whip. Majority whip no. Senator Boni Khalwale wa Kakamega. Haya, munini wa Boni Khalwale no. Senator Steve Lelegwe wa Samburu. Kogwa Aaron Cheruiyot ni majority, munini wake ni Tafitha Karanja. Then kwa majority whip ni Boni Khalwale na munini wake ni Steve Lelegwe. Sawa. Ni mari to by them redo mundu ikaragia kiririkanaga. Tuthi page 21. Ruga pio. Ruga tuothe. Ona ndukarore undu ungi. Kinyereria nginya page 21. Page 21. Waigue uhoro rekekire kuria Muranga. Kwa director wito Winnie Kamau. Winnie ni wa Gatundu. Muranga kwa Joan. Mundu ekuraga muru wa nyina. Makirwira matumbo. Mahu. Na niwe mahu matire nutritional value. Negoria Stefano Mokolino. Matire nutritional value. Asa. Na gundi medete. Ni de mariaga. Hone tu. Na mahu ni matuma mundu haro. Ni maradana ria matire maharithia. No atesio mararwa. Gocene makemiretio wega. Riu ri mundurume omwe wa miaka 30 ri aretwo Amos Irungu. Ari kuinuka kwao mucie Ihubu village ekuria Marago I think. Ainuka ri akuete tomatumbo agurite twa ciringi 50. Akinya mucie akigwa guthie bata. Akigirira matumbo macio kamurigo kau handu karutungu-ine itonde guthi na mabata oi mabata akiaga matumbo make agikuwa ati murwanyi no gwitwo Moses Mwaura wa miaka 36 niwe woya matumbo macio igwiciriria akioya machete machete niki rohio Kemeru raka ke toita Kemeru rohio and hacked his brother to death. Okay. Aratemire murwanyi na guthija ta mburi. Ithe ogwitwo Onesmus Duati ni gatheti yandikite. Akigwa inegene ja. Akiuma. Agikora eri magikararania. The elder one was saying that his younger brother had stolen matumbo from him, which the latter denied. Ugo ne kuga? Ona hirio maranegena ni akimwira we niwe woya ni amwiraga kairiti nie na ndionete mahu nie no riwe papa waona ke ahai niki nake taigwa since his brother was in the compound he concluded that ni murwanyi na rigatire tondo aikoro niwe wiguku na niwe na uti mundu ngidirona haha ri either niwe woya matumbo makwa kana mahu makwa kana niwe ure kuria mathie magikiyone nyau kana ngui kana keiho yona hongo hongo ke katene thinamo ru eciririe ati ni murwanyi na woya na niwe kuria mari akioya kimachete kiruhio kiu njoroge wa githiji agicheha murwanyi na ngingo toria mundu aciaga kaiyaba akua mahu maciringi 50. Riu mwiri wake wa Mwaura ni uragitwario kuria Muranga level 5 hospital mortuary. Uthuthuria ni uragithie na mbere. Nake uyu arikia kuraga murwanyi nari arora. Riu ni arethwo ni borithi. Ati ni arorire. Arikia Irongo ni arorire oraga Mwaura. Ni undu wa mahu ma 50. Mahu mundu akoraga murwanyi na ni undu wa mahu kuria Muranga. We mahu na matire nutritional value mahu ati kino mongagira mwiri wa mundu no kukuhonia tu ona kana mongagira kama mationgagirira kama uri mationgagirira hano haroneka hena gathina kariri ka murwanyu kwa akua mahu ana ngui gikiroma ndukimira era no ndukamiguthe ndu wa mahu ndu wa irio cia ugo ni kwa mundu ucio na murwanyi na ngirathira amukaira ndangemuteithia
ona ngirakoria ciana cia mũrũ wa nyina ina thĩna ndangĩteithia angĩkorwo nĩ ekũmũraga nĩ ũndũ wa mahu katuko tukinyetie marakara haka mau niĩ ndiĩ kana katuko tugite kamũtingo hau thĩ tũrango tukiuga hutia okay tithuothe kũraringana na mũndũ ũrĩa akĩhana tondũ niĩ ona boringi mana ũngĩ nĩ mũndũ athiĩ nayo no ngwĩciria andũ nĩ marĩ stress maũndũ mamathumbũraga toguo roiga makoo maigĩte ta kamũting'o kahutio ambũrũrũke tondũ kũraga your brother nĩ ũndũ wa kĩndũ ta kĩu rĩ na no nĩ andũ akũrũ ũyũ mwana mĩaka 30 mũndũ ũngĩ agĩikĩria airĩtu maĩ mahiũ a thukuru tondũ nĩ mamura matikwenda cai wa iria he andũ nĩ thikũ icio nangĩarĩria andũ ndĩrakĩrora mũno no ndĩrarĩria ningĩ warakara thikũ icio ndĩrehera ngamba gathi na hau tondũ ndũngĩmenya mũndũ nĩ atĩa angĩ wata kwaria kiugo wakĩrĩrie marakara nĩ tandũ mena rĩrĩ nĩ ta kĩbomu ũrĩa gĩkoragwo gĩetereire gũtuthũka nona kana handũ hetereirwo kwatio tu kamwaki ũguo ũngĩona mũndũ akĩbiriti ambia ũhithe betũrũ ngana mũndũ ana kibiriti na kana ndũĩ nĩ atĩ arenda gwĩka ambia ũhithe afu ũru wa maũndũ ma tia gwakĩrĩria na kĩndũ kĩ ngoro-inĩ nĩ gĩtionekaga nĩ kĩhithĩkaga tondũ tarĩu haha arona nĩ toyũ ta maratũrĩte hina haro kwao rĩu nĩ arethanwo nake nĩ arorire wa mbere nĩ arorire na anyitwo nĩ kuoho ĩno nĩ manda rĩu rĩ athiĩ njera tondũ no agathiĩ njera rĩ tondũ thirikari ĩraigera atiriti ũndũ nĩ manda rĩ na manda nĩ maica nĩguo kĩbĩa njeraga ndĩrona kĩndũ atĩ gĩthoni tũgĩthiĩ kũrĩa njera ũkore andũ arĩa makoragwo kuo ũthiĩte na kaũndũ ta gaka ũkorio ciringi 50 nĩ ndũ atĩ ũroragire your brother nĩ ndũ wa ciringi 50 nĩ ũndũ wa matumbĩ ma 50 nĩ ithiĩ tũkĩte gũkũ nĩki twacokereria tũgũthoma ngathĩti ya The Standard ĩrauga farewell like no other haha nĩho tũgũkora mũhuhi wa coro ũrĩa ũrokĩragia Queen rũcinĩ na aramũhuagĩra coro ndagĩka 15 nĩgetha Queen okĩre Queen ndagũthagũthagĩrwo mũrango okĩre he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ can we see it differently ask ourselves something is more bigger than matumbo it's poverty or any other underlying issues o nĩ mũtarani kĩrĩa wandigana atwĩra tũthiĩ kũrora nginya maũndũ ma tũtigao nĩ mahu tũthiĩ kuona haro ya andũ erĩ twambe kuona kĩndũ kĩngĩ gĩkuona kũu thĩinĩ akorwo tũmahu kĩrĩa meka no gũtiriga matiriga kana no ũguo wagweta no kĩndũ matumũra kĩraheaga na kũu thĩinĩ kĩrerugaga atĩ kĩracaragia tu kaũndũ ga rĩrĩ ga gũtumũra arabu rĩ nĩ wona nĩ mamba makararania macongoirana na ithe arĩ hau atega nĩ arona na baba oima rĩu hĩndĩ ĩno yothe rekwo ũũ rĩ no ũgũthiĩ kũgĩra rũhiũ rĩ na gũceha ũyũ tarĩ kaiyaba rĩ ndona hena wĩirano tondũ ngĩona mũndũ atonya na kuna ndona menya nĩkĩagĩra ndũre tondũ tarĩu mũndũ angĩkũringa rĩmwe nĩ tofauti na mũndũ angĩ athiĩte gwetha kĩndũ gĩa gũkũgũthana kĩ baba we hau aya nĩ ariũ erĩ a nyina na nĩ matemana nĩ moragana nĩ ũndũ wa matumbo nĩ matumbo kweli tukora tuyũria ciũria nyingĩ mũno twĩta na nĩ ndigwĩciria nĩ matumbo hena ũndũ ũngĩ haya tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard na ndigetwo kwĩira ndio na I got into this space of Airbnb late last year. I would say Airbnb is a good business. Now I'm speaking from experience and not from word of mouth. You need to set up your space where there is Airbnb and there's demand for Airbnb spaces. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Anuratha, thikiriria Anuratha. Kwĩmenya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kĩmwe nĩ kĩu gĩa kũgĩa na identity ĩyo. Ũbaba nĩ ũheaga mũndũ identity. Kaĩ ũtarĩ mũkenu tondũ nĩ ndĩrahikĩra karani? Wĩna thĩna na kĩhiko gitu kana nĩ niĩ ũtakoragwo wendete? Thĩna waku nĩ ũrĩkũ?
Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Hihi no wende kuigira nyumba yaku ya guikara hakuhi na town ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyumba cia 2 bedroom master and suite bungalow oha marafa kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway uingirire farere ngetheire Mangu High School. Nyumba ici ni nene na o nyumba ikarire broti ya 40x80 ciena kitchen garden na parking ya gari igiri. Thogora ni 3.25 million wagura cash kana 3.5 million ukariha na installment. Wariha milioni igiri ukaigira icio ingi ukarikia witheinie. Kwina mai na thitima ugitiri wi sawa na nowe utigarite kuigira. Tucerere wa ofisi Juja City Mall first floor kana uhure thimu 0723 717171. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Ni mbeca turatũmĩirwo kuma Ruraya. Ici ni cia kiama. Atiriri, twathi gukomia mbeca kiama-inĩ kota iguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma Marugoria Ngururi phase 1, ũrĩa Makutano. Thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ. Ni maĩ gũkĩrĩ. Ndiĩte tudidi. Taito nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano othe mena taito. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ no menya ndagika 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩ ma nĩ kwega. Ni kwanja mũtu yarĩ hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biga kĩrĩ 380 tu. Na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ni ciana itikana mũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩko. Na nĩ ma. Ni ngothi. Rugiri rũu rũtete cia mboco cio and I paid tuonea he maundu maingi muno maria yumiria kwina rumena ruingi muno rwi family na niguo nginya pastor Kuria arajira ningumucaria muthenya umwe ndirimwita haha thiini wa studio man wa grupu ito ya gatata twari uhoro ucio wa rumena from a person pragmatic mundu tarakwira ati no nginya wikiona no ikuria ndakwira ati no nginya wikiona akwiraga undu uria pragmatic undu uria tari na utagiendwo ni andu aria ingi but niguo wama ukora brother the pragmatic riu na ningine ujerire Schadenfreude itagwo Schadenfreude ni andu aria makenaga hindi ya mundu ngia na uru andu aria marijoicaga in misery kana mundu mwirage iyo itagwo Schadenfreude akini kiritwa kia gifara kia Germany neguo rekia horo wa Mankushe. Haya Roman Kushe rajira rumena rurwe miciiri nirukwenda rurorwo na njira ingi tire ya kuria ati andu mendane to nginya muiguane to muciaranirwo muri anyina omwe to nginya ona ta to nginya tuiguane no nginya wira orutwo no nginya tuhene itio no nginya riri Kamau agode brother yaku menya ati wina uturo waku na ndina uturo wakwa kiria gitutithanitie ni guciaranirwo no handu ha kugera na ngerori ndwikarie na ndiikarie handu ha kugera na ngero iko no nginya turehanire thina kwe andu me munyaka ati ni taru ringi no munyaka na nikiheo kia Ngai ati gakorwo ni brother yakwa utio no mwe tuko no thu kana ukagwa ati kwina mungirwa no ni nyonete brothers ikionera hiyo uko na brothers staranagiria ati taru ndingia thimu yakwa hurire my brother ona gikuria uga na ni mundu muciaranirwo na mwakurire hamwe mwakurutukaga hamwe mwakiaga ndoro hamwe that is it mwacoka kumenana rumena ruria rwi miciire kengwira no ndirayuria atiriri gugikinya ati brother na brother kana sister na sister ne mekumenana ri aciari meha aciari ao meha ndigukenjagia na riri na uria wina gaciringi kuona gote wa bata ni aciari go favor ciana wako he mwana uria wendete njoroge tari taru gikoe my brother ri
tuciaraitwo kumwere nyone no we tu urendwo ri ngoigua atia twarie ma ni akiriguo ngwaji gukumena no ri ukwaga na kindu gate oka na migate gamite kioro taru prince oyo William ri na hari no atamonanaga ruheni undu yo na hari ni athire America na ici ni ciana cio thamaki guti kindu matari na ngociria hari ri ni onaga mutumia yake tara tritwo uru ni showe magithi mehe ruraya matwarire ndeto America tururire reke ngore my friend nacio ciendagia ta hot cake ndoru kuria America mendete tabloids muhuhu ati mutirahota na cucu niki kai akawa kwa hana one riu icio ru nginya ni ukurihwo tugaga na mathondekire mbia nyingi muno ona he mundu ungi uranjiraga handu atiriri ceceni imwe cia America iratumite andu na kamera methe tundu turia turia tungikirwo ngatheti-ini tu twana gukunja one taru ura kurakihuragwo mbica taru no cio no wihumbite atia no ya Prince Harry etagwo atia etagwo Meghan Markle ri Meghan ri arakiroragwo ri araikara ati nginya ngatheti irakiandikite atiriri ati aronekaga mukenu aya ati ndare na kiha ori muwe bethe andu ama gwitagwo ata kurumirirwo na kwenjera nginya kindu hatari itagwo riri iria ya kwenjera nginya ndu tari ho nginya uria hana ehumbite atia one ganura mwariria no taramwariria mararora na itundu twiho tareke ngorie kama tondu kumenya ona ithanduku riake no nugo rihana mani mathaga ma ithanduku riake wa mbere rangi wa yellow ri niguo standard no ora turigaga standard ya ma president maitu niki the royal standard ni yellow haya hena ruhiu hena kiraoni na riu hena no imperial crown ino ende miendete muno imperial crown ri ni ya ciringi bilioni 4 na milioni magana kenda yake tuge bilioni 3.6 million pounds na ndironire nigetha riu horo uke kurikirira ri ni roirwo crown ino iroyo ni mundu wiho guka uhetwo wira wake ni ucio aramenya mutungatiri muthinjiri ngai nake aramitwara hare igongona-ini ino engi nayo tumite turite ruhiu ona ruo ruroywo ruratwarwo na kabakuri gaka ona kabakuri kia ici ni maya ni mathaka ma utongoria ma uthamaki gaka ni uhoro munene na kena kindu githiini to ita tutana kunurirwo tuone niki nako ni karoirwo karanengerwo muthinjiri ngai araneana haria King Charles na kiaretwo he bendera araigirira ithanduku-ini ria mami wao aracoka mujeshi urari hau arauna kamuti go signify end of an era na riu ri nona kiria nyamu ino ni kirauni giki ni gia kilo 2 na kindu gram 300 kogo 2.3 kgs kogo no kindu kirito ki mutwe riu ndiroria atiriri na ujira kirauni kiria giro ria ki mutwe gege thithi kinyari kiraga ki ndagikira giki tondu giki no ikira giki giki ni gia queen tuguragia riu ri ndagugithondekero giake gia king gwenda ko ni okira kiari na king guka itoko ni kio kuneyo riu ira turonirio the British aristocrats na aristocrats gotariria genda githungu kihutha huthu ni andu aria metikanite na maundu ma mona kina ndira mona mekira thike iguru gukira yange aristocrats ni andu amwe monaga tari o mobito agwathaga ari ange showcased the best of their culture and rituals ni maratudithia mitigo na mikarire yao as the world bade goodbye to the longest serving monarch Queen Elizabeth II. Buruyuki the kiugiro horo mutumia queen uria wathana kana wakorwo egitini miaka iria mingi na igogona rirorirwo ni mabilioni ma andu thi othe. The power play, color and honor accorded to the queen was one of a kind. Gitio hinya wa ubiraru na maundu macio mangi mothe ni maronekire muthenya wa ira ina kindu uthaka uri wona mathiko ta maya na ndionire TV ciothe irari mathiko-ini maya kindu andu ngerania kindu kingiira ndarorire channels ciothe nyanjeti na Inooro urarikiria na Al Jazeera ndionire nginya riri nginya SABC ya South Africa nginya ya Uganda UBC irari live
tara tombe tuthie mbica cia page 2 chano ciothe irarĩ mathiko maya maku ndu wa mundu gikorwo ndanahota kwĩrora nĩ ũndũ wa wĩra ucio nĩ wanjĩra nĩ horaina kamutikariai King Charles the third hau mbere mbica ya mbere haya rĩu mbica ĩrĩa ĩrekĩrire andũ maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa mitandao rĩ nĩ haha mbica ĩno ya kerĩ ya atongoria aitũ a gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika marĩ mbathi-inĩ nĩ turona president witũ William Ruto mbathi-inĩ na ũrĩa gakorwo nĩ ndĩcie nĩ mũtumia wake ũcio nĩ Mama Rachel haya nĩ ndĩracoka ngona ona president wa Tanzania Mama Suluhu age meha mbere no ndona no atongoria tondũ no mbathi ĩkwĩte atongoria nĩ harĩa rĩngĩ no twage kũmamenya nĩ a mabũrũri marĩkũ tondũ kwĩrĩtwo William Ruto and other leaders aboard a bus in London to attend the Queen's funeral yesterday. Yes. Andũ mararehe thĩna nĩkĩ? Rĩu marakiuga atĩ nĩkĩ gĩatũma atongoria a Afrika makuithio nĩ mbathi no nĩ ũragĩtarĩria nĩ kũrĩa rĩtwa atĩrĩrĩ wega nĩ ũhoro wĩgiĩ logistics tondũ ta atongoria 500 o mũndũ agĩũka na ngari ciake na security yake rĩ it's a nightmare. Yeah, it's a nightmare. Ona nĩ marerĩtwo nginya ndege mathi na commercial flights tondũ ndege cirarĩ nyingĩ maya njoroge maya ti mathiko ũguo arabu ona mbathi ĩno ĩramakuĩte ti kĩrĩa tareta to the page 6 o tukiaragia twambe tuone rĩrĩ page 6 twambe tuone rĩrĩ ũrĩa arakuĩtwo na ũrĩa mwĩrĩ ũrarangĩrĩtwo nĩguo gũkwĩraga ũhana gũkũ taru Westminster Abbey ĩkorwo ĩhana kĩmũtharaba kana kĩmũtharaba kĩnene no ũrĩa ĩhana ũngĩthiĩ page 6 ya gatheti na The Standard nĩgũkwĩra tuone Westminster Abbey kũrĩa mathiko marekĩkire nĩ kwamba wone harĩa aritarĩrĩ kana altar the high altar yes haha niho hatungatĩri magongona ũrĩa igongona rĩrokire na hena kanyamũ karetwo choir na kuratuĩka atĩrĩrĩ the coffin is carried through the nave and choir to a platform haha hothe gokekĩrĩtie kahĩtũkai kuma mũrango retwo Great West Door na ũmenye nyamũ ici ciakĩtwo tene mũno ũngĩona it's very historical nĩ indo cina mĩaka makiri magana kũu na iroragwo wega njiguaga gũkũ nĩ werũ ta rĩngĩ nĩguo thamaki nĩ nyũmba ya thamaki ĩtagwo King George the 6th Memorial Chapel. Haya mwena ũyũ ũngĩ nĩkuo kũraikarĩte ageni including family members prime minister former prime ministers heads of state and other VIPs mũtigũka gũikara harĩa choir no mũkĩrĩra haha nerve yes alafu unaona haha ithandũkũ rĩraigirwo rĩtinaharũrũkio na mĩkanda nĩ kirini ĩrarĩgucirie kwarĩkia kũhuhwo coro warĩkia kũhuhwo wa mũico nĩ piper ũrĩa ũrokĩragia queen rũcinĩ na tũgũthiĩ rũgano rwake haya tareke tuone ũrĩa rĩrĩ agĩescotwo rĩ thigari irabangĩtwo atĩa Kamau arĩa mararĩ mbere rĩ harĩa mbere biũ rĩ maretwo Royal Navy Sailors nĩo mararĩ mbere na nĩ waya tũrona mararĩ na nguo cia blue na ngũbia ya white blue na ngũbia ya white acio nĩo mararĩ harĩa mbere gũkũ mĩena rĩ nĩ kũrĩa mararĩ na nguo ndune na Grenadier Guards angĩ maretwo Gentlemen at Arms Yeomen of the Guard rĩu tũgacoka tũgakora rĩu thigari cia haha thutha ciretwo na no Sailors Royal Navy maretwo Royal Company of Archers na ndionire nguo ciona cia jeshi citũ ta ikũhanana kwanja cia army rĩu ici ciĩ page ya mbere rĩ ũngĩrora rĩ page ya mbere marangi maya kĩrĩ maitũ ma army thituma marangi maitũ ma army ceremonial no ngucianga nĩo twakobirie ona ngũbia no marekĩraga njirũ ona ngũbia kĩho ta kĩrĩa ta kĩbocori no rĩu ndonire hĩndĩ ĩrĩa maimire kũrĩa Scotland kũmekĩraga skati na ũndũ ũcio nĩ wandicĩte na nĩ arũme ũcio nĩ wambĩte kũndica kidogo nao megwĩkĩra skati haya rĩu hau kĩanda twĩna members of the royal family acio nao githĩtio maraki maumĩte rĩu harĩa thutha biũ harĩ na mũndũ ũretwo the Earl of Wessex and Forfar ũyũ nĩ brother ya Kingi the third nĩ brother Charles haya ũyũ ũngĩ nĩwe wanjĩra tũmĩgendere twake ti ũrĩa twĩ top the Duke of York Prince Andrew Queen ararĩ na mwana ũmwe tu wa mũirĩtu wĩtagwo the Princess of Royal kana Anne tagwo Anne na rĩu Charles na Charles King Charles ndugiarĩtwo the King the King why the
king, his majesty. No ginya wikira his majesty the king. Yeah. His majesty the king. The king na donagio mugongo. Niturarikanire ati nituronire ati queen wa mugeithia ndugarurukaga ucokaga na thutha. Na ungiona kabagi acenjia moko guoko. No nena kabagi gake uguo. Wone ego gakwite na guoko kwa motho agatware guoko kwa urio. Arera andu ake atiriri ndina sumbua haha. Haya. Kaudi kega. Ati nituge ngonyite karamu gaka na guoko. One ucenjanie. Wone ndacenjanie uguo. Ne kwira urera. Andũ arĩa me hau around mara hena mũndũ ũrathumbũra haha. You are AIDS uyu no mujehererie. Hayai. Yeah. Ona niko kiaji tumetugo tu. Wona wacenjania ukunyitite karamu na guoko guku, wakarehe guoko guku AIDS yaku makamenya mundu ni araguthumbura ucio wi hau. No ndongi kimera na kanu ati jehererie iyo uyu riu guko keherio. Tugithie page 8 niyo ino horo ria mwega biu. Kana hena ndugu nete tarathi page 8. He andu gwente tugui twake. Nera ina tugui. Tugui to cogis. Cogis kana cogis. Ogirora haria page 2 haria kienda. Ndu nera arendete barathi na tugui. Riu tugui twake tukuyo ni mwana wake no ri tureraga Toto ni tutu haha. Tukagis. Ni twake. Hayai. Tugui twakwini. Ni gwenda page 2 ri. Ni gwenda ore mahwa ma magwete ha. Farona mahwa ma maigua. No ngiturora wega tugui tutu tugithia mahwa-ini ici titairi ukoraga haria kirigiti. Na no ngirora tarigwa aka kena kieha muno. Ni karakiona heno ndukurathi na mbere no uria gatarari na nigekwa gacucu Queen Her Majesty twero tere she was even a grandmother to some. She is mourned as a grandmother, as a mother, as a monarch. Okurigana ule mundu kwenda kumumon, but she's not losing her status as that she was the monarch. Ori tore mundu kwenda kumwita riu ri hau rugongo ri watu gwitu ri ni ukuona mahua ni gutaririo horo ige mahwa maya twathi page 8 nona mahwa magurega magwete mahwa magwete na ni handu haraihu Buckingham Palace ona tuthi page 8 turi horo wa mahwa macio mahwa maya ri 8 yes Buckingham Palace said the wreath kana wreath nito no tubetaita go wreath na githogo kiria kiega ni wreath mahwa mara maigagirirwo the wreath contained flowers and foliage cut from gardens of Buckingham Palace, Clarence House and Highgrove House at the request of King Charles III. Mahua maya ari kurari na symbolism. Hei huwa ritago rosemary. Rosemary ando ni moe rosemary negekirago nginya cai-ini. Ni huwa ria rosemary ring. Riko ria kiririkano. Heri giritagwo mile. Mile. Ni ria kiriu na rio. Mile ri ni an ancient symbol of a happy marriage. Kogo nona mahua matite toro uguo tuhu. Hena rigireto English oak. Symbolic of the strength of love. Uhoro wa hinya wa wendo. Tondu ni waigua mararehirwo niki na niki ngiraugire ni kuririkana nginya kihiko gia baba wao na mami wao. Haya na uria giatura kia miaka 70 na kindu. Tondu njiguaga muthuri ucio wake aretagwo atia Prince Philip. Prince Philip aikarania na Queen for 70 years. Yes, how atari ehera matari mahitania na distant cousin. Yes, hatari mundu uri warakarira uri ungi matari marua athungu ndire ondogiragia andu kuhikania ona makuhaniririe githakame tondu yari a distant cousin yakire wa tata eguku Kenya na guku kwa nyugirwa ni mugiro wa tata wa tata no mutwarire akahike cousins no ruaya kurigana udira ondogiretio no ndikete ukihora haria ni harangenia na Piper Ruciini arari na mundu witagwo Piper na Piper aheirwo wira 1843 niguo andikirwo 1843 ahuhagire muthamaki coro ru Queen tondu ndari alarm Ruciini thaa 11 cia kumukiria ri uyu Piper ri arokiraga Ruciini akahuaga ga pipe gaka gake for 15 minutes nigetha Queen okire Queen ndathia kuguthaguthirwo murati amuka guthomera na githungu. The piper to the sovereign has for decades acted as a personal alarm clock. Muhuhicoro uyu wa uthamaki
kwa mĩaka mĩingĩ mũno akoretwo arĩ tariwe aramu thaa ya aramu ya gũkĩria Queen, playing for 15 minutes each morning. O rũciinĩ tũkĩmũramũra ngathĩti nĩguo nake arahuaga coro na ona magongona-inĩ ma kĩũthamaki kana ma kĩbũrũri. Rĩu kũratĩka atĩrĩrĩ, but yesterday the piper had a different role. No mũthenya wa ira rĩ, na ndĩka nĩ tũrona mbica ya mũhuicoro ũyũ rĩ, mũthenya wa ira ararĩ na wĩra ngũrani no ũcio wa gũkĩria Queen. The music that signaled the start of the Queen's morning signaled the end at her funeral. Mũgambo ũcio rĩ wa coro rĩ ũrĩa ũrokĩragia Queen o rũciinĩ rĩ ndũrakĩhuhirwo gũkĩonania Queen nĩ agĩthiĩ mathiko. As he played one final lament. Arauhuha rĩa mũico. Lament ni mashakaya, lamentation ni mashakaya. Haya, as the coffin was lowered into the royal vault beneath St. George's Chapel at Windsor Castle. Ithandũkũ rĩkĩgucio na thĩ tondũ ti gũikũrũkio rĩraikũrũkirio. Nĩũroni andũ hau? Rĩrĩ tarĩ ũrĩa twara. Nĩ kũgucio nĩ kirini. Ndũrona arũme arĩa mokaga hau rĩgaikũrũkio. Gwĩka atĩa? Ũyũ nĩ Her Majesty the Queen. Ithandũkũ nĩ kũgucio rĩgucagio na thĩ nĩ kirini rĩgathiĩ rĩkagucio mũkona rĩabuĩrĩria rĩgathiĩ vault-inĩ tirima atĩ kũu na iciko tĩri na andũ itũra anake aca rĩgathiĩ rĩkaigwo thabu-inĩ, the royal vault, kũrĩa arĩa angĩ manakorwo ũthamaki-inĩ maigĩtwo. Atĩrĩ Kamau, maũndũ maya mothe ithuothe tũigananagio nĩ gĩkuũ? Aca, tũtiganainio kana nĩ mũndũ atĩ tũkorwo tũiganaine? Aca, nĩ njũĩ ithuothe Ngai maithani ma gĩkuũ na ma Ngai. Ũrĩ wona mũndũ ũrathikwo ũũ rĩu no iganani nao? But it is death. Njoroge. Death is death. Nĩguo ĩ no nĩwona ona akuĩ harĩa araigwo atarakĩmenya we. Ithuĩ nĩthuĩ tũramenyire we rĩ angĩũria arathikĩrwo atĩa ndangĩmenya. We nake ũtakĩrĩ waku ukamenya mũndũ akoragwo atĩa. I agreed that. I agree, that one I totally agreed with that. Na no nditikie ndigwĩtĩkia nĩ aramenyaga tondũ no agĩkararia arĩa magĩthikagwo ũhoro wa gĩkuũ rĩ no ũĩ ũhoro wa gĩkuũ nĩ aramenyire athikwo wega rĩ arĩa mathikagwo maikĩtio kĩrĩa matingĩkĩnegenaga. Ici rĩmwe nĩ kĩmũkona karame agĩkorwo athikwo wega na nĩ aramenya nĩkĩo na gwake gũtirĩ makaramities. You see, ũyũ nĩ Her Majesty tahati gũka na iciko atĩ tĩri ndakwĩra gĩkuũ gĩtiũĩ nene nĩ kũigwo vault-inĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ gĩkuũ gĩtiũĩ nene na gĩtiũĩ ũthamaki. It comes to everyone. It is our end. Njoroge kwĩ maũndũ mangĩ we yaca tũtiganaine ndũngĩiganani na andũ aya andũ aya me mbere na maũndũ. Rĩu mũhui coro rĩ kwĩ hĩndĩ arĩ na thĩna na ũyũ tigaru ũyũ ũretwo Pipe Major Paul Barnes rĩ nĩwe wĩkuo ihinda rĩrĩ no ũrĩa ũrarĩ ho mbere rĩ aretagwo Methven rĩ kwĩ hĩndĩ arĩ na gathĩna agĩthiĩ akĩra Queen atĩrĩrĩ ni ona anga nĩ mũtumia wake wakuĩte anga kĩ na andũ akuithĩtie mũtumia na andũ angĩ. He lost his parents and his wife within 8 months. Queen akĩmwĩra atĩrĩrĩ andũ family yaku nĩ ya bata mũno na nĩ ya bata makĩria na to nginya ũke wĩra na korwo ndũnoka rĩ ndingĩrehe thĩna tondũ nĩ ndĩramenya wĩna gathĩna kara ingĩaga kũigua gacoro karĩa gakũhuo nĩ ku understand no mwaka korwo wĩna thĩna no family yaku nĩyo ũndũ ũrĩa wa mbere mũtũrĩre-inĩ waku. We ũkĩragio nĩkĩ? Alam na Ngai Ngai wĩra wako ndũrathira but heka ũndũ tũrore kĩnyamũ gĩkĩ Queen ũkĩragio araukĩra na coro na coro mũndũ andĩkĩtwo wĩra wake nĩ kũmũhuhagĩra gacoro. Tũthiĩ page kĩ? Tũthiĩ page 4. Nona ngari ĩno ĩragucĩtie mwĩrĩ carriage rigico yahũthĩkire rĩa mbere 1901 na ĩroragwo nĩ Royal Navy jeshi ya maĩ-inĩ na nĩyo yahũthĩkire mathiko ma Queen Victoria ĩyo ronie kĩgucio nĩ majeshi
ndoni magika practice Sunday no yo yahuthikire mathiko-ini ma King Edward the 7th na King George the 6th the 5th na King George the 6th 1952 hedi makwire marumaniriire muno nigetha Queen yoke Queen yokire no ndo wa baba wao by the way Queen ire ti mutumia wa King acha ni mwali wa King na King ire ti muthuri wa Queen acha taru Camilla re ndagitwo Queen etagwo consort yeah no mwana wa William kairitu karia Charlotte nikaga ru ngire haha ri ni Princess Diana koro Camilla ndokire na Diana ndakuire no na ke Diana ndagire Queen ru Diana ngiretwo the consort ri yagia nene hiyo gutuika Princess of Wales atieke consort no na kairitu ka Prince William kaunega gatuika Queen kaunega Queen kairitu karera ini ne othamaki gatoko Charlotte twana tutatu twa William kama no gatuike Queen tondu karera ini ne othamaki no kwambia na karia gakuru kahe karia gakuru niko George agi abdicate kana aregere kairitu kauka getoko Charlotte koe haya uhoro ucio wa ithanduku kugucio na mikanda ni jeshi wambiriirio thutha wa mathiko ma kana hindi ya mathiko ma Queen Victoria na riri atiri kama twana tutu nitwajiga gutraino ta mithamaki ni kuma ge kanini ni kuma munini na unduire ke na kurorwo na ru kona kairitu kau ni karera nginya kaheka ukaga kurwe muda ikarago mutu ikarago na nduonaga no ria thiko cia behave ta muthamaki William ndari mehe to uyu ungi hari ruri mehe ni gwika kwaga kurumirira unduire niguo gukiga ni guthi kwaria ndeto cia nyumba yotha makina kuu muhara-ini ni turikie tondu ndona muhesh tobe tuone kirauni giki wega page 11 tuone the crown the imperial state imperial state crown ndeta chigo icio imperial imperialists mudo imperial ni mudo tada kweherera handu no eheririo ni gikuo karigo mudo ero ni imperial ruetagwo ha imperial majesty acha her majesty the queen HM na riu Charles turi mutaga his majesty the king giki nikio kirauni nona kena diamond kena mahiga mothe magoro na kwenda makoretwo makiaria atiriri tondu kina kihiga kinene muno kia diamond kia mbeca nyingi kiria ndo gicokio South Africa kuria gitika kioirwo kia hinya ka kiri nyandikite ha kama utathikiriria the coffin of the queen draped in the royal standard with the imperial state crown placed on top yesterday. Some quarters have called for the return of the largest diamond ever found, the Star of Africa, which is now part of the British royal family crown jewels. Negwa kihiga kiu kiairwo guko Africa nikio kiha kia goro muno mutikigire ni matucokerie au the president arauga ati ni meko deal ni meko probe kirita state capture na state of na conflict of interest marauga atiriri none of the policies or action the new government has promised target Uhuru ati maundu mamwe maraiga gutiri ndu wawona umwe ura target family ya Kenyatta ati ndo makegeni ono ira mararuta he wants Raila to take up the opposition role and lead troops to keep government in check ati maraiga atiri Raila Odinga athondeke mung'ethaniro wega nigetha mung'ethaniro uyu ri urorage thirikari ndikagerie gwika maundu maria matagiriire good ndirona undu ungi njoroge ake njetikiria thie mukoro-ini twarie na Mheshimiwa John Kagucia ngatheti ndeto nyingi ciuma uhoro ucio wa mathiko ma Her Majesty the Queen Elizabeth the Second kule kwa Kagucia gukoragwo na mukoro-ini Central ni gukoragwo na mukoro-ini West ni gukoragwo na kundu kungi gwitagwo Rugi na ni gukoragwo na kundu gwitagwo Gikondi mukoro-ini West mukoro-ini Central Rugi ward na Gikondi ninya niko kwi matura maria uiguaga funny gukorwo tawo mutwe wa thi maretwa imperial mutwe wa thi nikuri
Nĩ harĩ kũrĩ handĩtwo maganjo. Nĩ kũrĩ kũndũ yani marĩtwa ũngĩenda gũthiĩ kũndũ kwĩ marĩtwa funny na marĩtwa no ngĩrigwo maimanĩte na kĩne kana matuiranirwo naki nĩkuo kamweciria kagucia. Nĩ thaa rĩa 2 tũko tukĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mũikarĩre na mũtũrĩre na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gacira kega wara na ũgĩ wa na ũtaũku na ũmenyo wa mũtũrĩre nĩguo tũtaga life skills. Tũkora mũndũ wĩtagwo Njoge ndamuona Paul Njoge nĩ tũkorwo nake na tũkũthikĩrĩria maũndũ macio megiĩ ũhoro ũcio wa mũtũrĩre gũkorwo na kaũndũ ga gũthumbũraga hihi ũngĩenda gũcaria solution hũthũ ya gũtũrĩra na gũsurvive mũtũrĩre-inĩ ũyũ twĩnaguo rĩ ndũmĩra kĩũria namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 ndĩratikana speaker former speaker but MP nĩ wakiri nĩ former speaker nĩ MP mũkũrwa-inĩ na ndũĩ mĩaka ĩngĩ ĩroka Ngai akũmũrathimĩra kĩ thengi mũno ngwenda kwĩthia mũndũ hena mũndũ ũratwĩrorera wĩtagwo Mbũgũ wa Mbũgũ wa Kanoru geithĩka niĩ ndikona thĩna na Monarchs na nĩ ngwenda gũthondeka rĩtwa rĩu ti Njoge nĩ Ngonyi Paul Ngonyi rĩnyite wega Ngonyi Paul Ngonyi good andũ aingĩ nĩ makena mũno nĩ ũrĩa twamũramũra ngathĩti na mũndũ ũgĩtoka Kamau Alanet wanjĩra ũrĩa aronire mathiko mau Dr. Kamau Alanet aranjĩria ũrĩa aronire mathiko mau nĩ ũhoro mũnene well organized well organized ũndũ ta ũcio mũtingĩkawona rĩrĩ ĩngĩ thĩinĩ wa thĩ na ta iyo yaku nĩ imperialist Never in my lessons did I learn the art of bribe taking. Ilifika mahali raia, let me use that word, walikuwa wanatuogopa, so ungepata mwanaume anako. But we thank God. Polisi ni kazi kama nyingine. Bora ukuwe na discipline and you just do whatever you're told to do. Nikiwa job niko job. Venye tu mtu unajipanga na discipline yenye unaweka home na pia kwa work. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini no naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri hindi ria kurite ko rikuitwo ni kini riu kini gyaku giko kihana ugu ni nyama higo cikoragwo ciiciga cia guthambia ni guthomithio maria macungagiriria mirimu uguo rangi uyu ni wetagwo thinokio iyo yehera iyo ni wetagwo arthritis lens ino utheri ungerema kuhituka iyo ni utitaga njereri njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri mundu agwa ni undu wa kuringika magirire ukamugarura arore na iguru akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugatagania maguru ugekera urituku maguru-ini wahea ri hingura mai witiririe kironda kiu ndagika 20 ndukahitukwo ni tabarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini ndi murata waku geria kunyita uria ndirakwira wethikiriria unyite uria ndirauga riganirwo niwe utumie kanua ndukageria kuga undu ungi wa Prithivi ni waigua Mwigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka uyu wa 2022 ndugetikire winikirire utetanitio na handu haku na nikio turakuhe mweke thini wa project itu njeru niyo Matu Shani Gardens. ne project iria ni ndagika 15 tu kuma tauni nene ya Matu. Buroti ici ciena mai na thitima kuri muguri wa installment turakwenderia na thogora wa 230 no kuri muguri wa cash tugakuhe discount ya 20,000 tukoragwo Ruiru Town BD House korofa ya gatatu tugurire thimu 0718 004455 Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Karibu Transafric College Thika. College ya kiriu iria ndongori hari guthomithia arutwo na magatuika njorua cia mathomo. Transafric College Thika tutongoragio ni wendi munene wa kwenda gukuria taranda na gukinyaniria ikiro itangigerekanio. Tukoragwo na kundu kwega muno gwa guthomera hari athomi aria marenda kugacira na aria marenda kugia na kindu kia mwanya.
nitutamburaga wirutiri wa arutwo undu uria utumaga merutaniria makiria kwiyandikithia hura 0722 518 307 Trans-Africa College Thika, developing people, inspiring future. Gũkũ nĩ kwa Maonalands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Gũkũ ingĩre haha Kanyonyo gũke wĩingĩre mũgũnda ũyũ tu kuma haha Super Highway ũraingĩra kilomita 2. Plot iria twakwenderia 250,000 ũrehe deposit ya 100,000 balance ũrehe na mĩeri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200 na installment na no urute deposit ya ciringi 50 issue ingi urihe kahora kahora. Turire thimu 0701 82 82 82. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga. Irenyuaga njohi miandarati nigetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire. No wende rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *811 *344 hash. Ũririkane atĩrĩrĩ, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Good, thank you. Gĩthi na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩrĩa kinya ihinda rĩa ndereti na tukĩmuramura magatheti na Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ twakwĩra tũgũtonya thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Mũkũrũ-inĩ rĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, twarie ciakuo na twarie cia bũrũri, na ndeto ici tũgũciaria na Mheshimiwa John Kagucia, niwe mũmbunge wa gũthurwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩ andũ a itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ, amarũgamĩrĩre mbunge-inĩ ya bũrũri, amatetere mbunge-inĩ ya bũrũri, ature mawatho, na ũyũ nĩ mũturi wa mawatho woma mbunge-inĩ ya bũrũri, na acoke arore thirikari nene-rĩ iraruta wĩra na njĩra ĩhana atĩa. Kĩũria o gĩothe kana woni mũngĩkorwo naguo nĩ cioke, namba itu ya SMS ni 22488. Mheshimiwa John Kagucia, Geithĩka Ruciini, karibu sana Inooro TV na congratulations nĩ gũthurwo Mũkũrũ-inĩ. Thengi mũno Kamau, na ndacokia ngatho ndikuhe nafasi oro ingi nigetha njoke tukorwo tukinyitanira haha nawe thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ gĩaku na nĩkĩendetwo mũno nĩ andũ. Thengi. No ndiũ kana andũ no makwendete. Mũno. Nĩ makwendete mũno omenyaga nake na message na kwĩrwo ndaumĩra na kũu na wanjĩraga ndaumĩra na kũu bara. Very good. Yeah, koguo nĩ orĩngĩ ndĩna ngatho nyingĩ mũno kũrĩ andũ a Mũkũrũ-inĩ nĩ gũkorwo metĩkĩrĩte gũkorwo mahete nafasi ya kũmatongoria, na njuge nafasi ĩno mũndũ ndaheagwo tondũ nĩwe mwega akagĩrĩra gũkĩra andũ arĩa angĩ, ũheagwo tondũ andũ nĩ mona nĩ wega na nĩ kwagĩrĩire makuhe nafasi hĩndĩ ĩyo, na nĩ njugaga maita maingĩ ngauga wĩkũheo nafasi ya gũtongoria andũ ti kũneneha waneneha kũmakĩra, no wage gũkorwo ũkĩmatongoria na kũmenyihĩria, na nĩ ndĩrerire andũ a Mũkũrũ-inĩ ndĩramera na ngatho nyingĩ mũno, na ndĩramera nĩ ngwĩhũthia ndĩmwe njumba nĩ ngwĩhũthia ndigũkorwo ndĩna ndigũtuĩka mũrigo kũrĩ o makuhuage, nao ndĩramera pia nao mehũthie. Ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Thangathĩ kanitha wa Baptist last weekend, na tũraria mũno nao tũrarĩkanĩra ndĩhũthie nao mehũthie nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ wega na tũhote kũnyitanĩra na ũtongoria na tũhote na ithuĩ kũmahe ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Koguo ndĩna ngatho nyingĩ mũno na nĩ ndĩramacokeria ngatho oro hĩndĩ oro ciothe nĩ tondũ wa gũkorwo mahete nafasi ĩyo. Koguo mũndũ wa Mũkũrũ-inĩ harĩa hothe ũrĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ndĩragũcokeria ngatho tondũ support ĩrĩa andũ acio maraheire rarĩ nene mũno. Ndĩrarĩ na support ya 65% ya andũ a Mũkũrũ-inĩ, na mũndũ ũrĩa wanjokete ararĩ na 24%, na gũtirĩ wondi itanacida ciothe icio wagweterwo haha nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji wa Njoroge ciothe inya ndĩracindire ciothe kuma oro Gĩkondi gũthiĩ oro Mũkũrũ-inĩ West kũra kwa Mheshimiwa wa Kabaire, mũndũ mũthuri wa bata mũno we, na nĩ ndĩenda ũrĩ mwĩta gũkũ wa Kabaire okĩarĩria andũ a Mũkũrũ-inĩ West nĩ ũkũhe namba ciake na mũndũ ũgwĩtwo na kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Central na kũndũ gũgwĩtwo Rũgĩ kwanja Rũgĩ kũu ndĩrarĩ na 76%, na koguo ndĩna ngatho nyingĩ mũno kũrĩ andũ a Mũkũrũ-inĩ na njĩra nene mũno mũno mũno, na nĩ tũkũmatongoria na kwĩrutĩra kũnene
na already ugo turaria ni ndambiririe guthie kuria mashinani ona tutari nginyagia turekirwo handing over ona nginya tutehitithitio ni ndari o ground already ndathire na mbere na kunyitirira andu na kunyitanira hamwe na andu handing over ya wabici igekwo mweri 1 October na ni ndirathiete kuo na ndirenda guthi kwambiriria kuruta wira no ndiracoka ndirerwo kwina circular yarutirwo ni Parliamentary Service Commission ya kuga handing over igekwo thutha mweri uyu wa kenda koguo tukabinegero wabici mweri 1 October na ona tiga ni kuona ndironire ahota gukirehe thina ingi kiingira wabici tondu ndahota gukerwo gwi computer ndakorire ku itari kuo ndio mundu no ateka advantage iyo na tondu no amekora kina no thiko ikomi ya koguo muthenya ucio tuingire ku twambiririe riu gukika mishemanio twerite andu ni tugeka mishemanio ya mashinani ya gukorwo tukimenya mathina maria menamo thiini wa mashinani makiria muno horo wa thitima mishemanio tukwambaniria nayo riu tukiwa ni gukinya December ngakorwo thiete thiini wa all the locations twikite mishemanio location ingi tugwika nginya mishemanio irikaneta tukanena depending na maturo ora meigite nigetha tukorwo tukihota kunyitanira hamwe na andu aitu na tukorwo tukiambiriria kumenya wega niki andu marenda taru ndaugaga atiriri nigetha tuhote ku deal no horo wa thitima kuria gutari ni turabatara guthi tumenye ni budget ihana ati irabatarikana thiini wa mukuru-ini riothe ya thitima koguo tuguthi tukioyaga mafatara ma thitima ma andu othe thiini wa mukuru-ini handu ya ruma mothe tumekire thiini wa budget tucoke tumatware thiini wa budget ya kibururi na already ni twambiritie ni tukoretwo twina miario na andu a Kenya Power na andu a Rural Electrification Authority nigetha twambiririe mishemanio megu tu support nigetha tu generate budget ya thitima cia mukuru-ini ciothe tucitware kuria thiini wa budget itu ya bururi na nigetha tukorwo tukihota githondekera andu thitima na njira hana uguo kurio maundu mangi namo tukoretwo tugithingatana namo tondu mukuru-ini ugo turaria thaici kwina insecurity iri kuo ya muthemba although ndamenya to mukuru-ini tu ndamenya ni kaundu kari kuo we matura-ini thiini wa matura maingi riu ngingira he mundu muthuri wetagwo Reverend Canon Julius aranjira mburi ciake igiri ni irairwo riu hari na tu maundu tu we hena tu insecurity twa mburi kuiywo kuri na kagangi waganu tu twa matura-ini na kagangi nako karatua makanitha ukaigua ma speaker ni maiyo kana amplifier ni yaiyo tumata tu uguo tumatu na turacugurikira natuo na tondira tunyita na andu manjira ndiraigura marauga na already ni twariti na DCC na tukaria na OCPD na OCS nigetha tukorwo twina mucemanio wa security wa kugeria kurora horo wa security ya mukuru-ini riothe no nyende kwira andu pia itu ndimere horo wa security naguo wambagiriria na ithui nigetha ona tugikaga o boriti ngeiwo itura-ini maita meri matatu na andu makorwo makirigwo muno ni amareka maundu macio koguo andu ni mekubatara gukorwo makirora tumautu uguo na so far ni tugithiurukite matura-ini tau ni njiriga gwika mucemanio handu hetagwo Kaharo by the muthenya ucio ndekire mucemanio Kaharo ndaumite guku na wari mucemanio wa security na ni tugithiete kuu na tugakiaria horo ucio wa security although ni njui ona thutha ucio kuri obuciri yacokire kibunjwo koguo ni turathie tukiroraga maundu macio na ni thiete matura muno ni na riu tanu ndirari kuria thangathe weekend ndambiririe na kuria tamba ya gucokia ngatho na ngagithie kundu gwitagwo Icamara ngathie Kaharo ngathie Nyagici ngathie Giathugu ngathie Kangurwe Karundu Gaciriro na Kiahungu na no tuguthie kundu kuingio na riu no nguthie kuria kundu gwitagwo Gatura tondu ona korwo ti umuthi tondu hari mutumia nake uratutigire kuwitagwo Hana wa Njiru Njoroge cucu witu kuu kwa muthuri witagwo Hafiri nake no tuguthie ku nigetha tukorwo tugicakaya hamwe na family okuria Gatura haya ni hega hau thengi muci mwaka gucia ugwiciria andu a mukuru-ini 65% ya aria moimerire gwikia kura makwahira niki well andu a mukuru-ini mahaire tondu wa mbere riria ngoretwo speaker ni tukoretwo tukinyitanira nao na wewe muira wakwa ati gutiri undu ukoretwo kana ukoragwo wa kuria Nyeri na wa mukuru-ini na pia wa ruriri rwitu Mount Kenya gutiri undu ukoragwo kuo wa bata urabatara kwario kagucia gakira ni ngoragwo ngiaririria andu aitu ni ngoragwo gitirikana na mathina maria mari kuo na andu ni mara thikũ ici andu magicagura mundu ni mararora pia mundu rongehota kumateithiriria taru riria ndeka campaign ya speaker ni twacindanaga na andu angi mari na indo makiria na ngimahota tondu MCs marora ni monire mwanake uyu ni ari tuthikagiriria na mwanake uyu ni agwikara na ithui ni akuhota kurutania wira na ithui no ngirora ura turarutire wira wa county assembly na wira wa speaker thiini wa county ya Nyeri no wone na kweli andu acio matiahititie
to turahotire guikara thi nao turarutithania wira nao kuma kianji nginyagia mwisho utari waigua twina ngui handu na turahota kumarehe hamwe mari othe na turahota kumateithĩrĩria kuma facilitate wira urahota kurutĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ũĩ ũngĩenda kũmenya success ya mũndũ for example rĩu tani ta speaker rora county assembly ya Nyeri iracagũrirwo nĩ ũĩ thĩinĩ wa Nyeri county gũtarĩ MP ona ũmwe ũracokire thĩinĩ wa bunge na senator othe gũtirĩ ũracokire thĩinĩ wa bunge nĩ ũĩ county assembly ya Nyeri iracokire 60% MCAs. Wow. Only 40% matanacoka 60% nĩ maracokire tondũ na ithuĩ nĩ twahotire kũmahe ũtongororia wagĩrĩire turahota kuma guide na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire turama support na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgĩcoka tũkĩnegotiate kĩndũ na mũgathe governor wa Nyeri gĩgwĩtwo ward specific projects o at MCA nĩ arĩ generator project iria igwĩkwo thĩinĩ wa ward yake na akaheywo mbeca cia gũthiĩ kũruta wĩra ũcio na korwo tu gũthiĩ kũruta wĩra ũcio koguo twahota gũkĩnyitanĩra nao na njĩra ihana ũguo rĩu na andũ a Nyeri makĩrora kana andũ a mũkũrũ-inĩ marora ũguo makona ũyũ mwanake tũngĩmũnyita tũmũrehe thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ nĩ ekũhota kũruta wĩra na ithuĩ oro ũrĩa ararutire kũrĩa county na nĩkĩo ũrona na ndamerire niĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ present ndirĩtaragwo arĩa matakoragwo ho ndĩkoragwo ndĩ hau na to nginya hĩndĩ ciothe ũgakorwo na solution ya ũndũ no nĩ wega ũkorwo ho andũ kana raia iking'ang'ana gwetha solution we no ũramatongoria. Good. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mega kana me moru Mheshimiwa Kagucia ũrathomire hĩndĩ ĩno ya campaign? Ingĩenda kwambĩrĩria na maũndũ marĩa mega nĩ atĩ andũ aitũ ti andũ akĩu andũ aitũ nĩ mahotaga kũjudge andũ aitũ nĩ oge mũno Wanjikũ nĩ ohĩgire rĩu ti Wanjikũ ũrĩa warĩ na harĩa mbere Wanjikũ ũrĩa warĩ na harĩa mbere okaga akerwo atekũria kĩũria geka atĩa thaa ici Wanjikũ wa thaa ici ũguo nĩ mũndũ ũrĩ na ũgĩ mũingĩ mũno na nĩ mũndũ ũramenya na no njokerie raia ngatho mũno tondũ nĩ andũ marahotire kũmenya harĩa hena ũhoro wa ma harĩa hena ũhoro wa maheni nĩ maramenya na rĩngĩ matigũtire magĩkwĩra rĩmwe nĩ megũkirora ũguo we wĩcirie tita no wĩ mũndũ wa kũrora wega nĩ ũrĩa onaga ũkona andũ acio nĩ maramenya ũhoro wa ma harĩa ũrĩ koguo ũndũ ũmwe ndĩrathomire thĩinĩ wa maũndũ maya ma siasa rita rĩrĩ wa mbere Wanjikũ nĩ ohĩgire mũno koguo nawe no nginya ũikare wĩ mũgĩ na kũhenahenia Wanjikũ mũno rĩ nĩ ũkũigua agũikia nja kana akũringa ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrathomire wa bata mũno na nĩ ũndũ ũmwe ngoragwo na wĩtĩkio naguo hinya ũrĩ moko-inĩ ma Wanjikũ hinya ndũrĩ moko-inĩ ma ithuĩ atongoria o ta ũrĩa katiba yugaga that Wanjikũ nĩwe wĩna sovereign power hinya wothe wa bũrũri ũyũ wĩ thĩinĩ wa gĩgatiba na koguo hinya ũyũ nĩ megũkũhe ũmũthĩ na rũciũ meke atĩa magwĩtie rĩu koguo rĩ no nginyanagia nawe ũikare ta mũtongoria mũgĩ ũkĩmenyaga hinya wĩna Wanjikũ nĩgetha ũmũtungatĩre na ũmũthikĩrĩrie na ũrũmĩrĩre pia makinya make na meciria make nĩgetha mũhote gũtwarana hamwe ũndũ ũrĩa ndĩrakĩonire naguo tarĩ mwega mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ irumi na propaganda tondũ rĩrĩ tũrekaga siasa nĩ kũrĩ andũ mekũingĩrĩra mũno ũhoro wa gũthũkĩria arĩa angĩ marĩtwa andũ makarega gwĩka siasa ta iria irekagwo nĩ mũgathe President Ruto cia issues cia kuga tũrari ũhoro wa economy tũrari ũhoro wa manifesto ĩno tũrari ũhoro wa manifesto ũgakora kũrĩ andũ mararega gũthiĩ ũguo makenda kũikarĩrĩra mũno ũhoro wa gũthũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩrĩtwa ũkĩra kĩroko nĩ kũruma mũndũ ũyũ nĩ kũruma mũndũ ũyũ nĩ kũruma mũndũ ũyũ rĩu maũndũ macio kona ti maũndũ mararĩ mega ma gũthũkanĩria marĩtwa na ũrangia ndeto cia maheni na nĩ ũramenya ti ndeto cia ma rĩu koguo ũndũ ũcio nĩ ũmwe ndĩronire ũtarĩ mwega thĩinĩ wa siasa cia hinda rĩrĩ na noguo siasa nyingĩ igĩkoragwo na njoke ningĩ njuge ũndũ ũngĩ naguo ndĩronire hihi mwega nĩ atĩ andũ aitũ a Kenya twarĩkia siasa cia rita rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũraikirie mahiga gũtirĩ mũndũ ũrarumanire gũtirĩ mũndũ ũrathire barabara ona andũ mahana ta marenda kũinsaitwo mathiĩ barabara andũ othe nĩ mararegire koguo ũndũ ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩtũma tũcokerie andũ aitũ ngatho na njĩra nene makĩria atĩ andũ nĩ maraheire gĩtĩo uge wa arĩa aingĩ tondũ kwĩragwo arĩa aingĩ magakorwo na njĩra yao na arĩa nini nao magathikĩrĩrio rĩu arĩa maraugire na kura nini tũramathikĩrĩria arĩa maraugire na kura nyingĩ Kenya Kwanza nao mararekererio mathiĩ na mbere na gũthondeka thirikari. Haya thengio ndiramenyithio atĩ kiumia gĩkĩ aheshimiwa nĩ mũrathiĩ kĩndũ kĩretwo induction nĩkĩ kĩu nĩ kuga atĩa? Induction nĩ kuga mũndũ acagũrwo nĩ ekũbatara kuonio ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta wĩra na pia kũheywo overview ya maũndũ ma kĩbũrũri ũrĩa mahana
induction nĩ kũnyitwo guoko nĩgetha ũthomithio wĩ mũjumbe ũrĩa ũkũbatara gũkorwo ũkĩruta wĩra bũrũri ũyũ wanengerwo, tondũ wanengerwo mũkũrũ-inĩ to mũkũrũ-inĩ tu ũrathiĩ kũrũgamĩrĩra bũrũri pia ũrĩ wothe, wĩ mũjumbe wa bũrũri. Tarĩu ira nĩ ũronire mũndũ ũgwĩtwo governor wa Central Bank nĩ arokire aratũhe lecture ya kĩndũ makĩria ithaa rĩmwe na aratũtarĩria wega ũrĩa bũrũri ũhana kĩmbeca, aratwĩra kũrĩa tũkũbatara gũkorwo tũkĩrora, aratwĩra ũhoro wa mathirĩ, aratwĩra ũhoro wa mbeca ũrĩa ikoretwo ikĩingĩra bũrũri-inĩ na economy ya bũrũri ũrĩa ihana, aratũtarĩria maũndũ maingĩ mũno nĩgetha wĩ mũjumbe ona ũgĩthiĩ gũthondeka mawatho wĩna mbica nene ya bũrũri. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Bwana Macharia Kamau nake aroka aratũhe ũhoro wa ũrĩa Kenya ĩrirĩtaga na mabũrũri ma nanja na ũrĩa mabũrũri ma nanja nao marirĩtaga na Kenya, aratũhe maũndũ macio ma diplomacy ma ũnyitanĩri na mabũrũri ma nanja. Rĩu agĩtũthomithia maũndũ macio, harĩ nake wakiri nake ũrokire kĩroko nake aratũthomithia ũhoro wa role ya mũmbunge nĩ ĩrĩkũ kana wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ. Na gũtũthomithia ũhoro wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ to gũtwĩra ũhoro wa watho nake, nĩ gũtũhe nginyagia history ya harĩa ũhoro wa mbunge oimire, ũrĩa maũndũ macio mathire na mbere, philosophy iria itongoragia ũruti wa wĩra wa mũmbunge na ũrĩa kwanathiĩ kumagia oro hĩndĩ ya nakũrĩa mbere. Rĩu aratũruta kumagia oro na kũrĩa mĩaka ya thutha-inĩ, aratũrehe nginyagia thaa ici nĩgetha wĩ mũjumbe ũhote ku understand ningĩ ũhoro wa wĩra waku na njĩra ya wariĩ. Ĩto njĩra ĩno hihi rĩmwe na andũ aingĩ makĩhoya wĩra wa mũmbunge matiramenya ũrikĩru waguo, wariĩ na ũraihu waguo. Rĩu koguo nĩ tũragĩthomire maũndũ macio mothe na no tũgũkorwo pia tũgĩgĩthomithio maũndũ megiĩ mũnyitanĩre kana ũrĩa wagĩũka ũkĩruta wĩra nginyagia wathiĩ macinani. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wa kũrani wabici, ũgathomithio ũkerwo rĩu nĩ wagĩtuĩka mũjumbe nĩ ũgũkorwo na wabici, wabici ĩyo ĩgũikara atĩa, nĩ requirement iria ikoragwo ho. Nĩ ũgũkorwo tũgĩthomithio nginyagia maũndũ ma ũrĩa wagĩũka ũkĩengage maũndũ ma CDF na mĩtaratara na mĩbango ya CDF. Koguo no tũra expect Mr. Mbuno mũnene wa NGCDF nake nĩ egũka nake nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria na agĩtũthomithia kamĩtĩ cia CDF ithondekagwo atĩa, iranaga atĩa na maũndũ macio mothe. No tũgũcoka tũkorwo twĩna andũ a anti corruption, mũnene wa EACC nake nĩ egũka nĩgetha nake atũthomithie atwĩre rĩrĩa wĩ mũjumbe nĩmo maũndũ marĩa ũkũbatara gũkorwo ũkĩherera, na ũũ nĩguo integrity kana chapter 6 ĩrauga, na wĩ mũjumbe nĩmo maũndũ macio. Yani nĩ program ina maũndũ maingĩ mũno ya kuharĩrĩria mũndũ atuĩke mũtongoria. Yes. Na pia no tũgũcoka ningĩ tũthomithio kĩndũ gĩtagwo rules and procedures. Nĩ ndũ icio rĩu nĩ mĩtaratara ya mbunge, ũrĩa mũndũ waingĩra, ũrĩa ũkũbatara kũingĩra, ũrĩa ũkũbatara ũrĩa hihinyaga harĩa nĩgetha ũhote kuoneka nĩ ũrenda kwaria, akorwo nĩ voting ũrĩa ciĩkagwo thĩinĩ wa mbunge, akorwo nĩ contribution mũndũ ũrĩa ekaga, akorwo nĩ kũrũgama rĩu koguo ũgathomithio kĩndũ gĩtagwo standing order mawatho ma mbunge nĩgetha wakorwo nĩ ũrenda kũrũgama on a point of order, rĩu ũgagĩkorwo nĩ ũramenya ũrĩa order icio ikĩbangĩtwo, ũrĩa ithiaga na harĩa ũngĩmĩruta na wakenengerwo kabuku gau kanengerwo constitution. Koguo harĩ na mĩtaratara na mĩbango mĩingĩ tũrathomithio ũhoro wa mũrutĩre wĩra wa mũjumbe. Na rĩu twagĩthomithio maũndũ macio mothe, tondũ kũrĩa mbunge kwĩ mĩtaratara ti gũthi macindano, ti kũhũyũka kũu, kwĩna mĩtaratara na mĩbango na mĩikarĩre. No rĩu kau rules and procedures kau nĩ onani no thomithie hau mangĩnjĩra hau thomithie rĩ, niĩ ngoretwo ndĩ speaker mĩaka 5 rĩ, no menye ndĩrarĩ speaker ũmwe warĩa mataraga gũthiĩ wĩra. No nĩ njũĩ kũrĩ ma speaker mamwe thĩinĩ wa mwaka monekaga mbunge. We ũrathiĩ thikũ ciothe ithatũ cia kiumia? Niĩ session ciothe cia mbunge nĩ ndĩracheaga. No ngorirwo ndĩ nja ya bũrũri, ngorwo ndĩ mũrwaru, kana ngorwo ndĩ na ũndũ ũnyitanĩte mũno. Niĩ ona ingĩrakorirwo mathiko-inĩ nĩ ndĩrehoyaga, nĩ ndĩrameraga mũmenye ciakinya thaa 8 no ndiuma, tondũ ndĩna mbunge thĩinĩ wa afternoon. Nĩ ndĩranyitĩte wĩra wakwa wa mũjumbe na kana wa speaker wa mbunge na njĩra ĩno ũritũ mũno. Nginyagia rĩmwe ngathekagĩrĩrwo nĩ ma speaker marĩa mangĩ na tugakorwo we no tũrahotaga kũnyitanĩra na deputy speaker na
nĩ arandeithagĩrĩria mũno oro nake no tũgagĩkorwo atĩ rĩu nĩ tũrahotire gũthoma maũndũ maingĩ ma wĩra ũcio koguo nĩkĩo ndaigua ngĩkwĩra mangĩhe session ĩyo ya rules and procedures ĩyo no ndĩmathomithie tareke tondũ nĩ wagweta ũguo mũciĩ wa kagucia ngũcokie mũciĩ